Maria tukuharireirie Inoro hwaini. Mitino ya barabara kwihirira ariria nyina umwe makiuragwo ni ngari Embu. Tana tutondirageire ndiroe guheo twire tonda huritwo bica ngatwika ndina twire guthi kuheo ndiraheo tutatu. Mutumia umwe Murang'a kugia cionereto cia mahatha akiongerera hari mahatha mangi matatu agite. Mundu ona mukuru let's say mundu wa even up to 50 years utare wanyita record uguo na moko mamionaga only in movies. Niwo docio ni ugenagia muno na ngagua. Nilikuwa nataka ku branch out because you know in our generation we only listen to Spotify, YouTube. Early 60s sio rahisi kuzipata. Kama unazipata utapata zile zinaitwa zinafanyiwa remix, zingine cover version. Turina ripoti ya mwanya ya Gaturiro Gami mushokaniri wa nyimbo cia tene na mashini ya wini. Ni tariki 12 mweri wa kana mwaka wa 2025 gunyitio geni muredi wa Inoro TV thini wa mutamburuko wa mohoro mathemwe maria andikito a mohoro matinde magikumathiria kona-ini ciothe. Ni ndiraguthomera ngetika wa karuro wanyutu nake muteithiriria na njira ya ciko muthi ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati President William Ruto ni atugiritie mutongori wa kiama kia ODM Raila Odinga ni gutirira thirikari yake toria nake amutirireire hindi ya githurano kia mwaka wa 2007 akiuga urumwe uyu marautambia bururi-ini wothe niguo bururi uthi na mbere hamwe. Akiaria ritura ria Asembo Siaya, President augite wakiwa barabara ni ugucokereria guothe bururi-ini kuona riu wonjoria ni wihandite. Riri nake Odinga akomithi thirikari nene ni kuhotomia wira wa thirikari cia county. Allow me to use this occasion to thank my elder brother, the Honorable Raila Amolo Odinga. I have come a very long way with the Honorable Raila Odinga. And I want to stand here today and to say, I did not know that the man I stood by and gave my all at a moment in my life, we would eventually become competitors, and that he would eventually come and anchor my leadership. Anake eri arene anyina omwe no wao ni muthigari ni makuire thutha wa ngari ya gukua miraa ire uma thibidi nene maguthire mari nduthi-ini makuanite na makua hau barabara nene ya Embu guthi Meru. Na andu angi eri ni makuire thutha wa ngari ithatu kuguthana mwena wa kwa Mathore Kimende. Riu anyitite miruhonge-ini rwa ukui makihinyiriria ahuthiri a barabara gukorwo na uigiririki munene niguo kuhonokia mioyo. Moses Ngige niwe wina ripoti ino. Ni marakarama aikari aitura ria kwa Jukua Kathageri barabara-ini nene ya Embu maihoirwo ni kieha gia kurwo ni ariu eri a nyina omwe aria maguthirwo ni ngari ya gukua miraa miaraho umuthi. Kuratwika thibidi nene ya kwaga kihariro kwa matereba a ngari cia miraa niguo gucungiriire ndereba wa ngari ino muthemba wa pickup kugutha na kuraga eri aya makuanite na nduthi. Ngari ya miraa ina mavitia monthe tondu ni yauma kuma gwi climbing lane, first lane, second lane. Angwa kwa mundu akwenda kwa overtake na second lane. Maya magithie na mbere nao andu eri ni makuire thutha wa ngari ithatu kuguthana mwena wa kwa Mathore Kimende barabara-ini nene ya Naikuru Nairobi.
maya mahanikite riri nake mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a oritie ahũthĩri a barabara kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kwaga kũigana ũgwati-inĩ. Ati magĩtwarithia barabara nĩ tũrona mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo, mĩtino mĩnene mũno, nginya kũndũ tũraiguire harĩa Limuru nĩ kũrakuire famĩlĩ ĩmwe ya andũ 7, na tena nĩ tũcokire tũigua mũthenya wa ũmũthĩ nyingĩ kuma na mũtino ũngĩ, na nyingĩ gũkũ Thika mĩtino nĩ ikoretwo ĩkĩingĩha na njĩra nene mũno, na NTSA nĩ ndĩramenya nĩ ĩraria na ndaiga nĩ ngũthondeka mũthenya ũmwe na andũ akwa nduthi yothe tũke na andũ NTSA. Nao anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui kuma Thika makĩendekithia gũcokio kwa mĩtambo ya gũthima ũnyui wa njohi kana alcohol harĩ matereba nĩgetha marathi na ngari ikĩhũra backfiring ingĩ cia igũrũ. Mũndũ ũcio ũgakora ngari ĩrathiĩ at high speed na mũndũ ũcio nĩ mũrebi arathiĩ nginya arutĩte guoko kũmwenja ũkona ena njohi. Acio nĩo maroraga andũ aitũ nduthi. Arĩtie maya hĩndĩ ĩrĩa ikundi citiganĩte cikwamũkĩraga kĩgĩna kĩa ngombo kĩa Uwezo Thika. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tukiingira riboti-inĩ ya kĩeha nĩ atĩ maabitha a borithi mwena wa Konoin Bomet nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme wa mĩaka 55 ũretwo Joyfrey Kipkemboi ũrĩa kũratuĩka ũragire ciana ciake 2 na njĩra ya gũcinyia ngingo-inĩ. Kipkemboi ũrĩa ũkoragwo akĩruta wĩra wa Kware kũratuĩka arahũndũkire na mũciĩ hwaĩ-inĩ anyuĩte na gũtabania ngero ĩno ĩrĩa inainĩtie itũra rĩu. Komanda wa borithi Bomet Edward Ibwanga augĩte gũkinyagia rĩu maabitha a borithi matimenyete gĩtũmi kĩa ngero ĩno ĩrĩa ĩhukirie muoyo wa ciana 2, ũmwe wao wa mĩaka 7 na ũcio ũngĩ wa mwaka 1 na nuthu moko-inĩ ma ithe. Mimi ni mama ya Cisco. Nani amepoteza watoto wawili, Chepkai na Chemngetich. Lani mimi sijui. Sasa hii uchungu ya huyu mama ni hii watoto. Hii uchungu ya mama ni hii watoto hawa. Unaua watoto wenye hata ulewe. Wakati nilisikia hiyo maneno leo asubuhi nikashangaa sana. Jua watu tumekuwa tukifanya kazi nao pamoja. Sijui sasa ni nini ilifika mpaka huyo jamaa akaanza kutenda matendo kama hiyo juu amekuwa ni mtu mwenye anafanya kazi sana. Tuko na shida, wasichana wanaoleka na wanawawa. Wasichana wanaoleka na wanafuguzwa. Sasa huyo jamaa mwenye alikuwa anaua wao watoto hajaoa huyo mama. Ni kuenda tu kama day scholar. Anaenda kulala na kurudi. Huyo mama anabeba mzigo mzito zaidi. Ni riboti yake hamuno makiria. Tugithii na mbere ni ati nĩ kũrĩ na gĩkeno thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 thutha wa mũtumia mũĩkaine ta Jane Wanjiru kuma itũra rĩa Warugara Kĩrũ Mathioya gũtanahĩrwo na ciana 3 ũndũ ũrĩa aterĩgĩrĩire. Mũtumia ũyũ hamwe na mũthuri wake Harrison Maina maugĩte maroe megũtanahĩrwo na ciana 2 no ĩndĩ maragĩa 3 ũndũ ũrĩa marona nĩ ciana ingĩ 3 magĩire rita rĩa mbere. Na tũrĩa Victor Kinuthia ratarĩria makaire andũ a wendi mwega makĩmahoya mamahũre njeki mahote kũrera twana tũtũ amu ciana nĩ kĩrathimo. Thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 nĩkuo tũcerete na gũkora mũtumia ti Jane Wanjiru ũrĩa ũrĩkĩtie kũrathimwo na ciana 3. Atwĩrĩte agĩire ndeno na arĩkĩtie kũbanga ũciari na thutha wa kũhũrwo mbica ĩkĩonanio hete nda ya mahatha. Ndagĩire nda na ndiarĩgĩrĩire no ngorwo ndĩna nda ngĩja kũrĩagwo nĩ nda ndathiĩ thibitarĩ ngĩtũmwo mbica ndatũmwo mbica ngĩkorwo ndĩna twana 2. Na ecirĩtie kũgĩa mahatha aracokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora cirarĩ ciana 3. Twana tũtũ ndĩragĩire ndĩroe ngũheo 2 tondũ ndahũrĩtwo mbica ngatuĩka ndĩna 2. Gũthi kũheo ndĩraheo 3. Ndĩrerĩgagĩrĩra atĩ nĩ ciana 2 na kũringana na ũrĩa ndĩrakĩragwo rĩu nĩ kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndĩrarĩ na ũrĩa niĩ ndĩreciragia kũrĩ no ndagĩka ya mũico ũrĩa ndĩrakorire ndĩrakora ti ũrĩa niĩ ndĩroĩ. Hĩndĩ ĩrĩa agĩire kana ka mbere nĩ twagĩire na nganja tũkĩona mwana ũrĩa atigara thĩinĩ ndangĩkorwo mwana ũmwe no nĩ twetereire
na thutha wa kugia kana ga keri niguo twamuthimire na tukiona ni makwina kana kangi na tugieterera na twana tuu tuothe tutatu twaciarirwo wega na hatiari no gwati tuonire. Ona gutuika we na muthuriwe Harrison Maina na aria marutaga wira wa cibarua mari na gikeno amu ciana ni kirathimo kieha kiao ni uria mekurera ciana ici ithatu hamwe na icio ingi mahatha matatu agite cia mbere guku magiikia ihoya kuri andu a wendi mwega kumateithiriria tondu ciana icio ingi ndina cio ithatu ri ndie ndetia ati uteithio no ngeretie kugiginyana. Ihoya riakwa ni atiriri kungikorwo tondu andu mari okuo andu a wendi mwega kuringana na kuritura kwa muturire ndina ciana ithatu na ndagire ingi ithatu riu ndiroria mundu wa wendi mwega ungindeithiriria. Onani no hinyiririe andu mangikorwo a wendi mwega magienda guteithia mutumia ucio nigetha ahote kurera twana tuu wega. Andu a family no maugite maya ni magegania kuona kwao gutire kwagio ciana ithatu. Ngiribotera Inoro TV kuma thibitari-ini wa Murang'a Level 5 ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tugithi na mbere ni ati itura-ini ria Tondoyang ria riri muhaka-ini wa Kenya na Ethiopia hakuhi na iria ria Turkana kuri na 40 merega gute mioyo yao thutha wa gutharikirwo magitega thamaki ni raia a bururi wa Ethiopia aria metagwo Merile. Makaire thirikari irumie ugitiri mwena ucio maraiga gukinyagia riu andu 112 nio matete mioyo yao undu rio cungiririe kanitha wa Gatoreki gwaka munara wa kiririkano gicunjini kia mugunda uria urahuthika atagaburi ka muingi. Gitonga wa Wambui niwe wina ici. Ici nĩ irĩma cia Chererela Pool na iria ithiũrũrũkĩirie itũra ria Tondonyang rĩrĩa rĩrĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia, na kuma tene aikari a itũra rĩrĩ makoretwo mena mathĩna marĩa marehagwo nĩ raia kuma bũrũri marigaini wa Ethiopia. Kwa upande wa security Tondonyang ni riski sana. Mazao ndio tunaweza enda kutafuta, lakini unatafuta ukifika kwa chakula unapata adui amekaa tayari amekuongoja. Tariki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ ategi a thamaki matanyihiire 40 aria mari mihang'o-ini ya gwetha ũboco wao iria-ini ria Turkana matharĩkĩirwo ni andu kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Meril bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Hao vijana wengi walikatakatwa na panga, wengi waliwawa na maji, wengi waliwawa na marisasi, yani walipigwa marisasi. Na kuongerera ruo kĩronda-inĩ kĩu, family ici ciathiĩ gwetha mĩĩrĩ ya endwa ao iria-inĩ rĩrĩ. Bũrũri wa Ethiopia watũmire mbũtũ ciao cia mbirarũ arĩa magiririe mĩhang'o ya gwetherana mĩĩrĩ makĩria thiĩ na mbere. Mzee wangu pia ameenda, niko na watoto 5 pamoja na hii. Leo ameuliwa, hata nikisasa hii kaburi yake haonekani. Nikijifungua sina mtu hata ya kumsaidia. Mwaka-inĩ wa 2012 angĩ 18 makiũragwo na gũkinyanageria na rĩu andũ 111 nĩo moragĩtwo mwena wa Turkana nĩ raia kuma bũrũri wa Ethiopia. No ĩno tiyo njũragano ya kĩmumu mwena ũyũ ya mbere, kuona mwaka-inĩ wa 2011 andũ 47 nĩ moragĩrwo. There was a time over 40 something were massacred, 12 were massacred, and today we've massacred again over 41 people. This thing has always been just going like that. I think an explanation or some accounting elements should actually be raised. Itora rĩrĩ rĩu rĩhumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩhana maithori, aikari magĩcemania haha gaburi-inĩ ka mũingĩ karĩa gathikĩtwo makĩria ma andũ 111 na harĩa kĩhumo gĩa ikuũ ciao nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ raia kuma bũrũri tũrigainie wa Ethiopia. Kĩũria kĩnene nĩ maya marahanĩka thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩrĩkũ? Handũ-inĩ ha Inoro TV gĩtagwo Gitonga wa Wambui. Na tugithi na mbere ni ati mbeu njithi bururi-ini ni thigatitwo kwa guteaniria njira cia na hau kabere cia gwetha ndumiriri cia maundu matiganite na makiria ciigi githomo thutha wa kubuka makoretwo marorete iguru nenda-ini cia ukinyaniria gutua matua mao maingi ma miturire yao.
Ritana riri riikitio hindi ya monani ma mathomo ma gikiro kia iguru tauni-ini ya Nyeri na mathukuru ma mathomo ma iguru ikiro-ini cia university na mathukuru ma kothi cia moko. Mwandiki witũ Kamau wa Mwangi atinda monani macio na tuharĩrie riboti ĩno. Kugacira kwa ukinyaniria wa nenda-ini guku bururi-ini kuonekete kuhuthiria Kenya na makiria mbeu njithi njira cia gwetha ndumiriri cia maundu matiganite, undu uria ona thengia ukorwo uri wothi wa na mbere ucungiriirie mbeu njithi gutua matua maingi ma miturire yao matekunyitwo guoko ni mundu. Ni ikinya nyitite mi sekta-ini ya githomo monete uri ugwati kuri gikundi giki makiria riria marabatara gutua matua megie rucio rwao. He bata wa gukorwo na monanio ta maya tondu maybe information uria ukona in their social media uria uko interpret no magutaririe makiria uwerewe na njira ingi ngurani kando nayo itariirio hau. And again, physical contact, you build rapport with them na magutaririe makiria. Makiaria hindi ya monanio ma githomo kiharo-ini kia Whispers tauni-ini ya Nyeri, atabania na onania maroria mbeu njithi kuhimbiria wethi wa ndumiriri kuma kuri honge iria marabatara ndumiriri ciao, amuti maundu mothe makoragwo manikitwo nenda-ini. Ona tugithiaga mbere na technology andu matikariganirwo ni njira cia tene cia kwaraniria. We need to build connection na maundu mangi maingi maria matuthiururukiirie. Technology ona yokari he maundu turabatara gwika ma moko matangikwo ni technology. Gutire mujenzi kana mundu mwithi utari social media. Koguo export zia ciokaniriirie andu he muruto wi kundu kuraihu atakuhota gukinya ku Nyeri. Koguo undu uria ngitukinyira naguo ni gukaha ni guthie social media-ini gutwetha ha. Koguo it's very important export ici cikaheldwo andu magoka ciaria me hakuhi na cikahota ku live stream social media-ini niguo aria mekurehi makahota guciamukira. Monanio maya matanyite guteithia aria marikitie mathomo kwigwatira kothi itiganite kurumira riendekiria ria thirikari ya Kenya na makiria mbeu njithi kwigwatira kothi niguo mekorie. Ni wega kurehagwo kindu ta giki tondu wa mbere riu ta uguo tuge mundu agite ta D kana D- ri no kaguku ni akota guthomithio wega na kuonererio gacira kega na kuonio kosi iria angihota gwika na grade yake niguo ndakanoge grade yake ni orire. Githomo gitire age na githomo gitire mwisho na githomo thia ichenjaga kumbo mahinda kwa mahinda. Nikio tumire njuke haha nigetha nyone university ciri guku nikiraheana marihagia ati na division niki besides gutariria andu ni kumangiona wira tha iciri ni hari nginya factor ya riri tweherie mentality ya kwira ati no nginya tuthome wira fulani no nginya njike BCom nigetha ngandikwo hana moko maya makuri ni mabatio maguthukumire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Na riboti yo ya Kamau kuma kure mwena wa Nyeri ni tukoba kuhumuka nayo indi nitugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na kugundu gathi kuraya. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehe
kũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niwe hareirie gutua kiria wendete karia yaku. Aberdare Technical College turathondeka ruciaro rwa onjoria na ataramu. Wiyandikithie o riu intake ya April May 2025 hari kothi cia hospitality management, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical engineering, plumbing, automotive, fashion design na ingĩ nyingĩ. Kwina hostels, igeranio citu nĩ hĩtũkie na marĩhi ma bithi nĩ mabacĩrĩre. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tuhurire thimũ 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Litwa ni Dagitari George Waciuri na ndihagi kurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ngundu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho ni cio ikare nikavagara ngima na samba siende kavagara. Aria moi ni moi ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo Omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Urata witu ni ukona neha makiria tondu twe nyumba imwe. Leo no nginya twendane. Nie ndena gicunje giakwa thiini wa nyumba ino yanyu njega muno muno. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ hihi we nĩ ũĩ nyĩmbo cia mbere kũinwo na ikarekondwo ciathakagwo atĩa, na macini cia gũcithaka-rĩ ciahanaga atĩa? Gaturi wa Rũgami nĩ mũthuri ũkoretwo agĩcokanĩrĩria nyĩmbo cia tene na macini iria ciathakaga, na rĩu ona makĩria ena makĩria ma nyĩmbo 10,000 cia tene. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie atabanie kĩgamano gĩa gũkorwo akĩonania nyĩmbo cia tene o ũndũ ũmwe na kuonania macini iria ciathakaga, ũndũ ũrĩa ũrehete hamwe njiarwa itiganĩte o ũndũ ũmwe na andũ kuma kona itiganĩte cia thĩ. Jenga wa Wambui nĩwe wĩna ici. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe andũ kuma kona itiganĩte cia thĩ makĩgĩa kanya ga gũthikĩrĩria nyĩmbo cia tene na iria no ithikĩrĩirio gũkũ amu gũtirĩ macini ĩngĩ ĩngĩthaka thani iria icikuĩte. Maya mothe makĩhotithio nĩ Gaturi wa Rũgami ũrĩa ũcokanĩrĩirie thani iria ciĩna makĩria ma nyĩmbo 10,000 cia mĩthemba itiganĩte na macini iria ithakaga nyĩmbo icio. Ndirie nyue mwĩrĩ ici etagwo rekondi cia kĩnanda-rĩ ticio ciarĩ cia mbere kũrekondwo, music ĩkĩrekondwo ya kwendia. Kũrĩ ingĩ ngũrũ kũrĩ icio ithakagwo na macini ĩtagwo gramophone tere harĩa mũirĩtu ũrĩa rekondi atĩ ũngĩmĩgũithia ĩtuĩkangaga ta biscuit ĩtagwo shellac. Icio nĩ ciambĩrĩirie kũrekondwo 1887 na twĩnacio haha na macini ciacio cia gũcithaka twĩnacio haha. Twĩna nyĩmbo nyingĩ especially iria twĩigĩire citũ tũtangĩendia whatsoever nĩ ũndũ wa future reference. Ingĩ rekondi ingĩ twĩnacio haha ndiũĩ kũrĩa ũngĩciruta.
marauga cama wa guthikiriria nyimbo kuhicukira thani ndungĩũringithania na macini cia kĩrĩu amu mũtungĩre na mũrekondere nĩ ngũrani na matuko ma tene. Ũhoro wĩgiĩ aini ta rĩu a thikũ ici na ti kũmacambia ti nyĩmbo mainaga, it's just noise. Aini a tene rwĩmbo rũmwe kũrũtunga na gũthiĩ studio kũrũ practice nĩgetha mũndũ acoke atuĩke nĩ wakinya hĩndĩ ya gũthiĩ kũrũ record, rwĩmbo rũmwe nĩ rwatĩkaga ta ciumia igĩrĩ rumwe peke yake na rukainvolve andũ aingĩ. Muziki ya zamani ilikiwa wanaweza kutoa rekodi kama 2 ama 3 kwa mwaka. Nakumbuka Orchestra Konga Sukse 1968 wakitoa nyimbo ya Tambola na Mokili. Tambola na Mokili omona makambo. Haha turacemania na Jefferson na Sitati uria ukoretwo agithikiriria nyimbo kuhicukira thani kwa makiria ma miaka 50 na Pauline Auyo wokoro wa miaka 21 othe mokete guthikiriria na kugura thani cia nyimbo thengia wa utiganu wa miaka yao makiuga marehetwo haha ni wendo wa maundu ma tene. Na riboti ya Jega nĩ ũkoragwo tukinyira wega ona cihanda thaa 3 na njira ndaya tumenye ciĩgiĩ nyĩmbo cia na hau gatene. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ ũtongoria wa University ya Nairobi ukoretwo wĩmbĩrĩirio nĩ mathĩna kĩhĩri. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba nĩekĩte mogarũrũku kanjũ-inĩ ya ũtongoria wa university ĩno. Sally Toroitich ni umwe wa arutwo na agacoka akamurwo kaunti-inĩ ya University ya Embu gũkũ nake ndagĩtarĩ Pamin Olenakaile athamirio University ya Eldoret. Karen Kirubo Omwenga agathamirio kanjũ-inĩ ya University ya Karati na Ahmed Eketh Abdullahi nake agathamirio kanjũ-inĩ ya University ya Mamangina. Mogarũrũku maya mokĩte mweri ũmwe tu thutha wa kũrũgamio wĩra kwa Professor Akwamo Anangwe ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno uria wacokire gutetia itua rĩrĩ igoti-inĩ na igoti rĩkĩamba kũrũgamia kũrutwo gwake. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ arĩmi a kaunti ya Laikipia marathingatwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mũtukanio itemi-inĩ rĩa gwĩtiria ũnyihi wa irio. Gavana Joshua Irungu augĩte ũrĩmi wa mũtukanio nĩ ũkoragwo na ũguni mũnene amu arĩmi matingĩaga irio rĩrĩa mũmera ũmwe waga gwĩka wega, noho makahota kuonjorithia magetha mao na mĩgũnda. Tore mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Gavana Joshua Irungu arathingata aikari a gĩcigo gĩkĩ gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa mũtukanio nĩguo kũhota gwĩtiria moritũ marĩa maumanaga na ng'aragu. Oho no aramahinyĩrĩria bata wa kũhĩmbĩria mathomo marĩa makoretwo magĩthomithio megiĩ ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao. Nĩ twagĩa na forum njega cia gũthomithia andũ aitũ na makĩria nĩgetha magakorwo matige gũkua matumbĩ mao na kĩondo kĩmwe, makĩria nĩgetha makorwo to mbembe tu marakũria no nĩ maratuĩka a gũkũria indo iria ingĩ maheaga nginya mbeca, wakorwo nĩ ta kahũa, wakorwo nĩ ta avocado, wakorwo nĩ ta macadamia, wakorwo nĩ ta macungwa marĩa thirikari ona ĩrarehera arĩmi magakorwo magĩkũria. Nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ tondũ nĩ twanekĩrĩrwo maĩ ma mĩberethi, rĩngĩ na rĩngĩ ũgakora maĩ mau nĩ maga kũrĩhwo magatinio. Arĩtie arĩ mĩena ya Rumuruti na Supiri hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana matangi ma gũtega maĩ ma mbura, ũteithio ũrĩa ikundi cia atumia ikoretwo igĩteithĩrĩrio ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩrio nĩ arĩa magunĩkĩte makiuga matangi maya nĩ mekũmateithia kũnyihia gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa gwetha maĩ. Nĩ twarĩkanĩire atĩ nĩ tũkwambĩrĩria mũrandi wa kũhe atumia kana mĩciĩ ũngĩ na ũngĩ 50,000 na nĩgetha mateithĩke na itangi rĩa maĩ mahote kũgetha maĩ kuma nyũmba-inĩ ciao na nĩgetha manyihanyihie rũgendo rwa gũthiaga gũcaria maĩ kũndũ kũraihu, manyihanyihie mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhoro wa maĩ. Nĩ tũrona matangi maya na maitho maitũ na nĩ tũrakena tondũ mũthĩ nĩ tũkũinũka namo. Nĩ gũkoretwo kwĩna ũmũ mũingĩ atĩ rĩrĩa tarĩ ũguo tũkuona matangi ngoro citũ no gũtuma
tondu tuthiaga twataha mai ma demu na kuria kwenjetwo borehole marima maya tumetaga ma ndobori ni haraihu. Matangi maya no mekumateithia kugia na mai mangirima urimi wa guitiriria mimera mai na uguo kugia na umatho makiria. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Supiri Ormoran guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Tukithi na mbere ni ati andu ethi na ahuri biashara anyinyi kuma gicugini kia ubunge kia Rari mathomithitio kothi cia moko iria nicio mariagira wira-ini wao na gucoka kunyithanio na honge iria ikumahura njeki na ngombo huthahuthie niguo manjiririe mawira mao na mathondeke mieke ingi na kuri andu angi. Mubango uyu uhotithĩtie andu anyinyi 800 guthomera kothi ici na kuhumbwo thũmbĩ kiharo-ini kuria magũkorwo marĩa mbere kurugamirira kwambia biashara ici rungu rwa kigina kia NGCDF ya Rari. I confirm the graduates. Andu anyinyi hamwe na ahuri biashara 800 aria mareyukiriria kuma gicigo kia ubunge kia Rari mahumbetwo thũmbĩ thutha wa guthomithio kothi cia moko iria mohigiriire na iria mariagira wira-ini wacio makirirwo kuhurwo njeki niguo meyukiririe. Aria turatangataga this time round no kohe mundu hihi watigire cukuru handu gatagati uguo kana na grade yake ndia mwitikirie gukorwo agithie gwika those other courses igota gutuma ambatire. Kuringana na mubunge wa Rari Mburu Kahangara ahuri biashara aya amwe ni mekunyitithanio na honge iria ikombanagira ngombo cia biashara huthie niguo manjiririe mawira na wangi marihirwo gutwarithia githomo kiao na mbere niguo maihurie mathenya ma mawira maria maraumira thirikari-ini. KCB Foundation also one metekerete tuko tukinyitana nao nigetha twarikia kuma train makama equipment ikomahathia gucoka guthi kwambiriria mawira. Mubunge mutumia wa kaunti ya Kiambu ni wa Muratha akiuga kigina kiria maheagwo mari abunge atumia kia GAF no giteithie hanene kunyitirira aria mareyukiriria na manjiririe biashara njeru. Ashering for sharing ni kuga atiriri wabici ya GAF toigirira milioni 10 commercial bank makagira milioni 10 kogwa ko guthomithagia andu 200 magatuhotithia kuthomithia me 400 nao ni macoka makaheana equipment cia kwanjia mawira. Aria mathomithitio kothi ici makiyukia itacokia riri mwirigiriro wao ari kunyitwo guoko meyukiririe. Equipment, nails ni amahe UV, ajure ni amahe dryer, ni ama empower. Manyitana ikudi, mathie mahigore saruni kana kenyothi, mabie wira wao. Na wa cosmetology na nagaya ne muteithia nigetha tuhe startup kit tuhote guthie na mbere na wira ucio twathoma gitigakiurire thi. Guthie na mbere na grade 2 nigetha tugie na githomo kiiganu tuhote kuigira mawira na kwiyandika na kwandika andu angi. Muoroto wa guthomithia aya kothi icio ni kumahotithia kwanjiriria biashara ciao nyinyi na mahote kunyitithanio na honge ingi iria ikumahotithia kumakombera mbeca cia kurugamia biashara ciao. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kimende, Rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nigatha Charles Gikunga wa Kariuki ni riboti thaka muno makiria riria mbeu njithi makorwo makihurwo njeki. Tambe tuhumuke ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Rete semberiria. Aí.
ria riu ndiraria njanjoro ndani uranyuma murithi ini muthe hewira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuine njwe ne onyendete ta kioguo ngwendete te itura ria kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Cascade Institute of Hospitality aya nä njorua harä å bundithania wa kothi cia hospitality na tourism nä mahätũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women na IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Namba ikomi okay. Namba ithano haleluya niguo arauga he mithemba iri ya mburi irithagio muno guku bururi-ini Toggenburg na Germany Alpine. Mburi ikuaga ihu thikũ cigana kuma thikũ 146 to 154 days. Ni amenya ni tumwe iruhi with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. tukiingira thiini wa iharo-ini citu muthenya wa umuthi ni ati macindano ma gibũrũri matamia mbere ma mathukuru ma secondary maria marathiaga na mbere kaunti-ini ya Mombasa ni makinyite muthia umuthi thutha wa ngucanio cia final cia mathako matiganite guthakwo. Muthako-ini wa gonya wa thaki 15 o mwena thukuru-ini wa Imwana wa Vihiga ni matigirwo njorua thutha wa kuhota thukuru wa Kisii na pointi 14 gwa 6. Naguo muthako-ini wa ikafu ya team ya airetu thukuru wa Butele ni hotire team ya thukuru wa Kaya mena point 73 kwa point 53. Muthako-ini wa handball ya airetu team ya Moi Girls Kamushinga ihotire St
Joseph ya Kitale na point 24 kwa 14. Naguo mwena wa arume timu ya Kimilili ni hotire gutetera gikombe kiria yaiyukirie mwaka muthiru thutha wa kuhota Kamito gikiro-ini gia finals guko timu ya imwana ya Musingu na ya iretu ya Tigoi ikihota gutetera gikombe kiria shinukirie mwaka muthiru mathako-ini ma hockey. Been working hard. We found this place so hard for us to adapt. We only focused on our mental strength. We adapted with the weather and we realized it favored our side. Yes. Kwa miaka 22 iliyopita tumekuwa tukidhamini hii michezo kwa sababu ni fursa mzuri kupatia watoto wetu platform ya kushowcase talent yao ama talanta zao kwenye michezo mbalimbali. Na hano tukwa tukikira gaturumo mohoro maitu mathe magi na njira ndani wona cihanda thaa 3 na muthenya wa umuthi thiini wa ndereti ya micii itu wona cihanda thaa 3 turonania atiriri riria mutumia agia ngumo kana atonga kana agia hinya ukira muthuri weri afati kuikarania ate na muthuri wake yo ni ndereti tuona cihanda thaa 3 kwa hinda riri thina bina kwirorera Inoro TV nie ngetika wakarora wanyitu nake mutauri na njira ya Shekoni Liz Wangari. Litwa ni Daktari George Washiuri na ndihaha gikurehera Ushindi Gardens na Ikuru Great Oasis na Nyuki kuria Kimuka Gongu na kuria Gicwa-ini Vipingo Prime Optiven twi haha ni undu waku. Corona mbeca cia nyongerera ni undu wa maundu meyumiragia ta stamp duty gwikirwo mai na thitima na marihi ma maundu ma kiwatho. Munini kana munene no ake muci uria tuire wirireirie na thogora mubashirire. Uteithio witu wa kimbeca wa 105% urarugamirira down payment. Ni ihinda ria gwaka kiroto giaku na mortgage ya thogora mubashirire kuma KCB. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu dakika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oprotio na title D yayo warikia tugakuna title yaku araniria na ithuĩ kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Urata witu ni ukuneneha makiria tondu twi nyumba imwe. Riu no nginya twendane. Nie ndina gicunje giakwa thiini wa nyumba ino yanyu njega muno muno.
Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. This Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Ndihana tawe fanraj nefaka maundu makwa mothe nigumenyaga ati muthenya umwe to muthi maundu maya maria yumiria mothe ni makoneka no ndiamenyaga ati ni muthenya uyu wa muthi no riu raki ni sorry. Maingĩ marĩa njokaga gũkũ nyitetwo geni na rĩngĩ njokaga ona itetetwo no rĩu niĩ rĩu ndĩrĩũkaga gũkũ mũciĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ngwenda. Wow, rĩtwa rĩakwa nĩ ithaka mũno rĩrĩ mũrango-inĩ ũyũ. Ndĩrahoya Ngai mũndũ ndakarume rĩtwa rĩakwa. Tondu twe nyumba ĩmwe rĩu no nginya twendane. Niĩ ndĩna gĩcunjĩ gĩakwa thĩinĩ wa nyũmba ĩno yanyu njega mũno mũno. Tugayanĩte mũriũ wakwa na ningĩ mũtumia ũyũ mũru mũrona haha, tukagayana nginya gĩkeno kĩa nyũmba ĩno nake, no harĩ na ũndũ ũmwe itangĩtĩkĩra. Ona rĩu igũrũ rĩngĩũka rĩhutie thĩ, rĩu kĩrathimo kĩa mũciari wakwa na nyũmba ĩno menya tũtingĩgayana. Nĩ hega ona maita maingĩ we ndũkoragwo gũkũ, no we ũtũraga wĩ mũrakaru. Na
akorwo we Mr. Sha wĩna thĩna mũnene wa kũreka niĩ hũthĩre rĩtwa rĩaku, kwoguo we nyenderie share yaku na ya mwarĩ wa nyũkwa ĩtugo Mr. Sha, na tũnine mathĩna maya mothe. Na ningĩ wereheria ruo rũrĩa ruothe ndanakugereria harĩ mĩaka 20. Rĩu we nĩ wanina biũ koimara. Rĩu ũmenye niĩ hamwe na rĩtwa rĩakwa nĩ tũrauma thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũrĩa mũtumia ũyũ rĩu arĩceraga na akaruta watho wake ũrĩa arenda. Van Raj, leo nĩ itua rĩega mũno. Ndũgacenjie itua rĩu. Mr. Sha. Ndakwĩra Anupama ũkire. We nĩwe warehire mũtumia o thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũkĩgeria gwĩtua mwega harĩ baba. Niĩ no ngũrekere mehia maku mothe na nguohere nginya mĩtugo yaku yothe, no rĩu mehia maya warĩkia gwĩka ndingĩkuohera na ndingĩriganĩrwo nĩ ũrĩa weka. Ngũtũũra ndirikanaga mũthenya ũyũ nginya rĩrĩa ngathiĩ gaburi. Ndakwĩrĩra ngũtũũra ndĩũririkanaga Anupama, ndĩrĩkuonaga na maitho ũndũ ũyũ ũkarurumũka. Ndĩririkanaga ta irumi, ona ningĩ ndikanariganĩrwo atĩ rĩu we nĩwe gĩtũmi kĩa mũthenya ũyũ. Ndikwendaga kuga ũguo no. Ndauga itekwenda. Sorry. Ni sorry mũno. Igongona nĩ rĩrathũkire. Ndĩrauga igongona rĩrathũkire nĩ ũndũ wakwa. Lakini ndũngĩthũkia maũndũ make. No we no athũkie maũndũ ma andũ angĩ. Musa oririo wenaki onawe okana ngiricio igana wenacio webukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu wi ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ kombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendia 550 na warĩ hakaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Cool Zone Corporation,
Evolving Women na IMI kuma Switzerland Kuzone Corporation ne yake mafrori na neo matogoreti hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enaber tohorere dhimo 0703 777 kanoto sherere Cascade Plaza Thika Town togo tuwe jorwa. Ragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Basi andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One, imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndigwa meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithe ndukio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana chere wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, that floor, room number T7. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Munini kana munene no wake muciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Tũhũrĩre thimũ 0711 087000 kana ũcerere www.kcbgroup.com/mortgages ũmenye makĩria. KCB, for people, for better. Nĩ tũgayanĩte nyũmba ĩno ndĩendetio nĩ yaku na ningĩ ti yaku no niĩ ngũkũigĩra rĩtwa rĩrĩ rĩaku wega mũno Raki ithuĩ tũngĩkaremwo kũrĩha mbeca ciaku ciothe niĩ ngacuria rĩtwa rĩaku harĩa mũrango-inĩ na niĩ mwene ona niĩ no nyende gwĩka ũndũ wa bata mũno baba we nĩ waigua na rĩu nyũmba ĩno nĩyo yatũmire ndunywo mũirĩtu wakwa Kijal. Etererai nĩ mũkuona ngũtigĩrĩra nĩ ndathũkia nyũmba ĩno yanyu nginya rĩrĩa inyuĩ mũgetĩkĩra kũnjokeria mũirĩtu wakwa. Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ kĩũru? Maũndũ maingĩ mami. Maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkĩte. Ndĩretua ndirona mahĩtia maku. Ngĩciria atĩ we mami mwega. Ũrenda kuuga atĩa? Ndĩrauga wendete gũthakĩra andũ. We mami woya maũndũ mothe tarĩ ithako. Nĩ wendete kũrehe icanjama. Na nĩ wambĩtie gũthũkia nginya bamĩrĩ yakwa. Mami, we rĩu nĩ wakĩra mĩhaka. Rĩu niĩ nĩkĩ ndeka? Tiga gwĩtua nĩũĩ maũndũ mothe marĩa wĩkĩte. No ũcio nĩ mũtugo waku mami. Gũtirĩ hĩndĩ wĩtĩkĩraga nĩ ũhĩtĩtie. Mũirĩtu wothe nĩ eriragĩria nyaciara wake makorora ata na mamu wao. Na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona we ndagacagũra arenda gũthiĩ kũ. Na ithuothe tũgakenerera twĩ hamwe. Mami, gũtirĩ ũkoragwo na thĩna o wothe niĩ gũcagũra. Ũguo nĩguo ndĩrendaga mami. Maya nĩmo mararĩ matanya makwa. Nawe ũtũmĩte matanya makwa mahane tarĩ kĩroto. Nyũmba ya mami ĩbatiĩ gũkorwo hakuhĩ na nyũmba ya mũthuri wakwa no ti thĩiniĩ. Mami nĩkĩ ũtarenda tũikare na thayũ ĩ? Nĩkĩ ũtarenda kũnyona na gĩkeno? Nĩkĩ we wendete kũingĩrĩra maica ma bamĩrĩ yakwa? Nĩkĩ kĩũru mami? Macio nĩ maheni Kijal. Anuba marokĩte kũhoya ũteithio. Mami we arakũhoyaga ũteithio tondũ we ũhana mũndũ wa bamĩrĩ. No we rĩu
uraya nyumba yake. Maundu mothe njikite ni undu waku we Kijal. Aca mami, warekire maundu macio nigetha wigune we mwene. Urekire uguo niguo wiigue wega. Mami, warenda kundigithukania na family no? No reke nie ngwire. Nie ndukundigithukania na family ino. Na ndigwitikira uthokie nginya toshu. Onokorwo we mami ni ukuoya nyumba iyo. Nie ndigwitikira guthii guikara nao na kuu barabara-ini. No ndigwitikira guthii guikara nawe nyumba-ini iyo. Ati urauga family? No mathina makoragwo kou, ona ndukoragwo na gikeno. Nginya riu niki family we kuhete? Ucio niguo thina waku mami. Thina waku wendete kuruta biacara nginya wendo-ini. No niĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Mũndũ wa biacara angĩnyitanĩria wendo na wĩra, hatirĩ kĩndũ onaga. Na mũico wĩra ũgathira. Ona angĩkorwo mũndũ ũcio akoragwo e mwega mũno biacara-inĩ, gwĩciria ndũgũte mwarĩguo ũgĩka maũndũ macio ũreka. Niĩ rĩu ndireka ũũ nĩgetha njũrwo nĩ mwana wakwa. Ndireka ũũ nĩgetha acoke. Ũrĩa njũĩ mwendwa nĩ harĩ ngũrani nene mũno ya kuga na gwĩka. Thengia ya gũthiĩ gũikara na kũu barabara-inĩ rĩrĩa mũkanjia kũrĩha mbeca cia nyũmba, we ũgoka gwakwa mũciĩ ihenya ũkĩrĩraga ũkĩhoyaga ngũhe cabi cia nyũmba ĩyo ĩngĩ. Ndari nĩkĩ? Woka haha nĩkĩ? Niĩ ndirĩ mwana wa family ĩno. Eni nĩkĩ? Kaĩ nyũmba ĩno nĩ wĩtarĩ yakwa. Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩrĩkũ? Nĩ nyũmba yaku. Nĩkĩ ĩroneka ta ĩtarĩ yakwa? Nĩkĩ Sanjay? Niĩ ndĩroneka ta ndĩ mũgeni nyũmba-inĩ yakwa. Tondũ mũirĩtu ndarĩ na kĩhoto o gĩothe nyũmba-inĩ ya mamu wawe ahika. Ndari, niĩ nĩ njũĩ atĩ. Niĩ ndinaturwo. No, nĩ ndahĩtĩrio mũno. Niĩ ndĩrona family yakwa nĩ ta mariganĩirwo. Niĩ ndĩ mwana wao, no kwaria ma. O mandirikanaga rĩrĩa kwĩna igongona gũkũ. Reke ngwĩre Sanjay mwarĩ wa mũciĩ abatiĩ gũkorwo e wa mũciĩ. No ũbatiĩ ũmenye ũguo. Na Anupama, ndũire ndĩmuoete ta mwarĩ wa maitũ. No we ndakoragwo nguĩte ũguo. We rĩu anjuaga ta mũndũ oro ũguo. Agire kũhũrĩra thimũ nĩkĩ? Ndari. Nĩkĩ ũrandora ũguo? Ambia gũbanga mĩrigo yaku. No we rĩu no ũtigwo gũkũ okorwo nĩ ũrenda. Niĩ nĩ ndĩrathiĩ. Ta wĩcirie marĩa family yaku ĩkũgerera wona wathiĩ. Ugaga nĩ ndĩyendete. Tokorwo ndũhĩtagia. No we rĩu ndũrĩ mwĩyendo. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie mwene? We wĩcirie nginya family yaku. Na wige mwĩtĩo kando. Ona wathama nyũmba ĩno rĩ. Rĩu kĩ? Wahota kwaga kũmenya. Thaa ici nuthu ya nyũmba ĩno nĩ yaku. Tokorwo na nuthu ĩyo yaku wona wathiĩ. We rĩu ekũmĩenderia Lucky Dave. Nginyagia ya ndori. Kuma hau family yaku. O rĩu makomage barabara. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for $318, down from $344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for $1,018, down from $1,210. 3 liters of cooking oil at $799, down from $1,060. 2-pack of 2 kg sugar, $578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke on the home of discount. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Nothing lasts like mom's love.
Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩkĩgima. Hũthĩra mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia maĩ wona dalili cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Mũciari, thomithia mwana waku kothi kũmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ tũragwĩtĩra April May 2025 intake. Twĩna diploma na certificate arĩ kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Igeranio citũ nĩ accredited, nĩ tũkũrũmbũĩtie harĩ marĩhi ma bithi na twĩna hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana ũtũcerere taũni ya Karatina na ningĩ no ũhũre 0726 507-444 kana 0736-507-444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. O kiumia itakuwa hatari sana. athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Dereva cia wĩra Adisia, Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ukatũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Kinjaro, we sawa? Niĩ ndĩ sawa. Niĩ nĩ ndakuona ũkĩaria na mami wanyu na ndinaigua ũndũ o wothe. Nĩ ndataũkĩrwo. We nĩ ũĩ atĩ niĩ nĩ njiguaga guka witũ mena mami makiuga mwanake ona magĩtigana na mũirĩtu atigagwo arĩ mwanake wa mũciĩ ũcio, ona mangĩkorwo mahikanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10, no mũirĩtu magĩtigana na mwanake atũraga arĩ mwana wa mũciĩ ũcio. Niĩ ndonaga tarĩ ũrimũ mararia. Rĩu mũirĩtu kũrĩa ahika ahana ta mũtumia wa kũu. Na rĩu niĩ Kinjaro, kũringana na ũrĩa nguonete nĩ menyete nĩ ma. We wokire ta mwarĩ wa maitũ na mami witũ agĩkwenda mũno, na rĩu nĩ ũrĩkĩtie kuonania atĩ ndũrĩ mũirĩtu tu, no wĩigĩrĩrĩki wa mami no ũkuue. Ndori mwendwa, maya nĩ mahĩtia makwa ti ma Anupama. Anjũririe no niĩ nĩ nihĩtirie tondũ ndinakũũria. Ndekera no riganĩrwo nĩ maũndũ macio. Onawe wĩna cia nyũmba-inĩ ĩno Ndori, o ta Anupama na Vaniraj. Ũcio nĩ ũhoro wa mababa. We ũreciria niĩ ndakarĩte nĩ ũndũ wa ũguo? Ndiraigua ũũru nĩ tondũ inyuothe mũrarĩ thĩna-inĩ na gũtirĩ mũndũ o wothe ũraheire ũhoro ũcio. Ndĩrarĩrĩria kĩhoto gĩakwa bamĩrĩ-inĩ ĩno na to nginya niĩ ndĩkĩone. Niĩ kĩrĩa ndĩrabatara no gũkorwo na gĩkeno. Inyuĩ mũrarĩ thĩna-inĩ mũnene mũno na niĩ nĩingĩramũteithirie. Ingĩrarĩ hau nĩgetha hote kwarĩria mami kũhũrana na thĩ ng'ima twĩna mwarĩ wa maitũ. Kĩu nĩkĩo kĩhoto gĩakwa. Ndũigua baba? No rĩu inyuĩ mũndũ nyete kĩhoto gĩakwa.
angĩendia atia gĩcunjĩ gĩakwa. Anupama we kũhenereria baba wanyu na atige nĩetĩkĩra gwĩka ũrĩa arenda. Wamũtigĩra maũndũ mothe egũtigĩrĩra bamĩrĩ nĩyorwo nĩ indo ciothe. Na kuma hau tũrĩendagia mboga tũrũgamĩte barabara-inĩ. Niĩ nĩnjũĩ we wĩ mwĩtĩi. Na mwĩtĩo waku nĩ wa bata gũkĩra bamĩrĩ yaku. Kwaria ma ndimenyaga maũndũ ũrĩa mathiaga na mbere mũciĩ. No kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kuona thenema ici, twĩna cũcũ witũ, ngĩmenya mũirĩtu na nyaciaro we matũraga na haro. No we Kinjari mwĩ na mami nĩ mwacenjirie maũndũ macio. Samal, niĩ nĩndĩrerirĩria andũ othe mangĩaragia ũguo. Nĩwe niĩ nĩndĩrerirĩria atumia othe. Matingĩaragia ũru wa nyaciara ao ona hanini mũno mũno kũrĩ aciari ao. Niĩ nĩndĩrakenerera mũtũrĩre wakwa. Hikĩtio nĩ mũndũ ũrĩa nyendete. Nĩndagĩire nyaciara mwega na bamĩrĩ njega. Na niĩ ndiarĩ na thĩna wothe wa thundo na gũtunguha. Kwĩna thĩna ũmwe Samal. Hena thĩna ũmwe mũnene mũno gatagatĩ wa bamĩrĩ itũ na mami. Kwaria ma, thĩna ũcio ũtũmĩte mũtũrĩre wakwa wane iherero. Kinjari we ndũkamake. Ithuĩ tũtigũtũra na haranio. Rĩmwe nĩ igathira. Samal, njĩtĩrĩire mũthenya ũcio kinye. Wa mbere ndĩraroraga bamĩrĩ yakwa na bamĩrĩ ya mũthuri wakwa. No thaa ici ndĩna wĩra ũngĩ wa mũrũ wa nyũkwa. Rĩu we akũhikie rĩngĩ. Samal, andũ othe mena wagagu. Mũno mũno mami. Koguo no mũhaka tũrore maũndũ mothe. Anpama we anjĩtaga mũrũ wa nyina, anjohete karũrigi, no ningĩ we atuire, rĩrĩa we ena thĩna ndangĩũka kwĩ mũrũ wa nyina, no athire kwĩ Raki. Rĩu we mwana wakwa ũraria ũhoro wa mabiũ. Nĩma nĩtũhĩtagia. No inyuĩ twĩtĩkiei. Ndamwĩhoya inyuĩ mũtwĩtĩkie. Ithuĩ ndũrarĩ wendi witũ kũmũigĩra ũndũ ũyũ wĩ thiri. Ithuĩ tũtingĩramwĩrire. Wendwa wakwa. We ũrakaraga mũno ta mami wanyu, no wĩ mũũgĩ ta niĩ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũnyita. Ĩno namba nĩndĩmĩũĩ. Nĩkĩ kĩratũma hũrĩre thimũ? Erĩga kũhũrĩra tene mũno. Arathire kũhoya ũteithio kũrĩ ũ? Mamu wanyu. Haya Toshu, we nĩũraririkana ũguo? Rĩu we nĩũraririkana kũrĩa arathire? Nĩ ũndũ witũ? Nĩ ithuĩ tũramwĩrire athiĩ. Ũmenye tata nĩaraiguire ũru mũno. We ndetirie kĩrĩa gĩ gĩake, no ena igai mũciĩ ũyũ. Ndũkamake Toshu, Sanjay hau, nĩekũmũrora. Thikĩrĩria baba. Ona kũnyita karatathi gaka ndĩraigua ruo. Ingĩkĩhota atĩa gũkorwo ndĩ mũkenu? No ũhote. No ũpose. Na to mbica-inĩ tu. No ũpose nginya hakiri-inĩ ciaku. Niĩ nĩndĩraigua ruo baba. Nĩ ruo tondũ maya mothe mahanĩkĩte nĩ ũndũ wa... Aca, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũririkana mahĩtia. Nĩ ihinda rĩa kũriganĩrwo. Mũndũ nĩ ahinyagĩrĩria ngoro yake. Akĩĩrũĩrĩra. We ũrenda kũrũĩrĩra mũtũrĩre waku. Riganĩrwo nĩ mothe. Riganĩrwo mahĩtia maku. Onakorwo andũ aingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ maririkanaga mahĩtia marĩa wanahĩtia. Rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na ndĩ haha ngĩkũrehera Ushindi Gardens Naikuru, Great Oasis
Nanyuki kuria Kimuka Gongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiven twi haha ni undu waku. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na o twina marehi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 7456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwa tikabagara tigo thoni cio ikare nikabagara yangima na saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murio nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Litwa ni Dagitari George Waciuri na ndi haha ngikurehera Ushindi Gardens Naikuru, Great Oasis Nanyuki kuria Kimuka Gongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiven irakuhe kanya ugie na ngundu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Umothe theinie wa Magatha Smart doka twariririe uhoro wa ureithia kana urimi wa mburi na nike tugikinya guku tondu tuga guku kwa Magatha Smart nugu tuthoma maundu mothe megie urimi o wothe kana megie ureithia o wothe. Nie njitagwo Nyambura wa Kabui na ndiukaga ndi wiki ni ngoragwo na arimi na ataramu guku studio kugu arimi karibuni sana. Thengie muno ni ndu wa gwikinyia guku kwa Magatha Smart nigetha tugikorwo tukiurania ciuria cio muthi turona ni ciuria ciegie ureithia kana urimi wa mburi. Na riu ri rungu wa gite kia murimi ni hakoragwo na namba iyo ni njira murimi akoya tucoka tukaingira thini wa macini citu igatucagurira arimi ana aria mokaga haha tukorania nao ciuria na tondu ni tukiuyu guo murimi oya rungu wa gite gia kure tandutire namba iyo hau umenyite uguo
umirore ithuĩ mũrĩmi ndarona namba yake nĩtiguo rĩu niĩ rĩ hatirĩ ndũngĩndigĩtie gwĩka tiga tũingĩre thĩinĩ wa macini citũ itũcagũre mũrĩmi wa mbere ũrĩa gũka haha nĩgetha tũranie ciũria ciĩgiĩ mbũri. Namba 10 oka kaho ũguo ndakwĩra mamu akenete oka nginya haha ũguo thengi mũno ndũgaikare kũraihu ngĩkuhĩrĩrie ũkuhĩrĩrie microphone ũka mbere one ũguo wĩ hau wĩ sawa biũ coka imacini-inĩ citũ itũcagũrĩre mũrĩmi wa kerĩ. Namba 5 haleluya nĩguo arauga haha ũguo mwana haha ũguo mbere rekei tũmenye mũrĩmi wa gatatũ no namba 11 yes haya rekei tũcagũrĩrwo mũrĩmi wa kana namba 2 aya nĩo arĩmi arĩa makĩrĩkia kũcagũrwo nĩ macini citũ rĩu koguo ngwenda o mũrĩmi atwĩre rĩtwa rĩake kũrĩa umĩte na atwĩre nĩ mũrĩmi wa kĩ na kĩ. Tũkwambĩrĩria haha. Njĩtagwo Rosemary wa Irimũ wa Ngũmbũ kuma itũra rĩa Gĩathũgũ Mũkũrũ-inĩ na ndĩ mũrĩmi wa kahũa, mbembe, ndũma na ndĩ mũrĩithia wa mbũri hamwe na ng'ombe. Thank you mũno ndũgĩtwo Irimũ. Mũrĩmi wa arĩmi a Mũkũrũ-inĩ na njĩtagwo Kaisa Mwangi Gĩcũkĩ na nyumĩte itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ Matuto na ndĩ mũrĩmi wa mbũri na kahũa. Mbũri na kahũa? Mbũri na kahũa. Asante. Gĩtũke mwena ũyũ ũngĩ. Mũrĩega arĩmi a Mũkũrũ-inĩ. Twega. Hamarĩtwa njĩtagwo Margaret Wangari Waiganjo na nyumĩte Mũkũrũ-inĩ itũra rĩa Mĩhũtĩ. Ndĩ mũrĩmi wa ũrĩithia wa mbũri, nĩ ndeithagia ng'ombe, nĩ nĩmaga kahũa, ona indo icio ingĩ cia gũkĩhanda mũgũnda, mbembe ona mboco. Aya, Mũrĩega arĩmi Magetha Smart. Twega. Niĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mũtahi wa Mbogo. Gwitũ no kũu Mũkũrũ-inĩ na itũra nĩ Rũtune. Ndĩ mũrĩithi wa mbũri cia iria ona ngwacĩ nĩ handaga. Thengi mũno mũndũ wĩtwo Mũtahi tũhandagĩra breakfast nĩ karia tũkaruga gacai tũkarĩa ngwacĩ. Haya aya rĩu nĩo arĩmi arĩa ngĩrĩ nao haha mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩndigĩtie gwĩka tiga kũingĩra thĩinĩ wa ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria kĩa mbere gĩkĩa mũndũ ũgwĩtwo wa Irimũ. He mĩthemba ĩrĩ ya mbũri ĩrĩithagio mũno gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ tu. Toggenburg na German Alpine. Nĩamenya nĩtũmũhũre irũhĩ. Irimũ kwambio nginya ndamaka ndamagũthe. Okay. Haya sawa sawa. Kĩũria gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Mbũri irĩithagio nĩ ũndũ wa indo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. He indo igĩrĩ tuonaga kuma kwĩ mbũri. Iria na thumu. Iria na thumu nĩamenya tũmũhũre irũhĩ. Nĩ iria, thumu, nyama nĩguo. Tũke mwena ũyũ ũngĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Wangari. Wangari andũ na smile karĩa ũnjũrie kũria kahũthũ. Ũguo nĩguo ndĩraigua ta aranjĩra.
Mũndũ ũgwĩtwo Wangari. Mbũri ĩkuaga ihu thikũ cigana? Mbũri ĩkuaga ihu kuma thikũ 146 to 154 days. Nĩ amenya nĩ tũmũĩ irũhĩ. Kĩũria gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi. Mũtahi, nĩ moritũ marĩkũ magũmagĩra mũrĩmi wa mbũri? He moritũ merĩ. Mũrimũ wa mbere kũrwara. Ũcio nĩ ũritũ wa mbere, nĩ kũrwara. Wa kerĩ nĩ irwaraga kĩndũ kĩgwĩtwo mastitis. Mastitis, irwaraga mastitis nĩ moritũ tiga mĩrimũ rĩ, no gweta mĩrimũ arĩ moritũ marĩa magũmagĩra mũrĩmi. Mĩrimũ na kĩ kĩngĩ? Na nĩ igũmagĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ wa mĩkomere. Mĩikarĩre. Mĩikarĩre ĩgakorwo ĩhana. Ndĩrenda ũnjĩre moritũ mau nĩ moritũ marĩkũ? Moritũ rĩngĩ no ũkorwo mũndũ atarĩ na hinya wa gwaka kĩũmba wega, igakorwo irakoma thĩ. Ũcio nĩ ũritũ ũmwe. Thengiũ, rĩu nĩ mahinga merĩ tũmũhũrĩre irũhĩ. Rĩu rĩ tũkwamba tũhũmũke hanini, nĩ tũgũcokereria na arĩmi aya kahinda gatarĩ kũraihu nĩgetha thiĩ na mbere na kũrania ciũria. Reke twambe tũikĩrie arĩmi aya mathiĩ na mbere na gwĩthagathaga na gũcokia ciũria, nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraihu. In SA, people are big on balance. And I remember the first few months, at 6 p.m., I'd be the only person in the office. And it's a massive office. There's hundreds of desks, and you look up and you're alone. I also learned there to question whether the long hours we're used to over here, are they really productive? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kupata Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza *811 *276#. We nona ũyũ nĩ mũtumia wene na nĩ mwarimu nena mũrũme na nĩ eigĩrĩra kĩmwana kĩene haha na rĩrĩa kweha mũno nĩ arũga we nĩgetha atũrie mũciĩ wake no kĩmwana kĩene gĩtũre kĩnyarirĩkaga no njĩre ona arũme mũndũ nake menya mũndũ ena mwene nĩ atigane na mũndũ akorwo ahikanĩtie nĩ aikare na kĩhiko gĩake. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Citizen Dukana, home of discount. This Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Dukana, home of discount. Tugicokereria guku kwa Magetha Smart ni gukuririkania ati muthenya wa umuthi turabundithania kana turathomithania uhoro wa ureithia wa mburi. Tugithii na mbere na gukiurania ciuria na arimi aya ndikire nao guku studio. Kiuria thii na mbere na kuria ciuria na kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Wairimu.
Wairimu, mbũri ĩkoragwo na magego maigana? 16. Wairimu iga 16. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, mbũri ikoragwo na magego maigana? Mbũri 18. 18. Mũndũ ũgwĩtwo Wangari, mbũri ikoragwo na magego maigana? 12. 12. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi, mbũri ikoragwo na magego maigana? Yani 22. Aya, wa mĩia 10 mbũri ĩkorwo na magego 32. Rĩu kĩũria gĩkĩ rĩ kiuma kĩa mũndũ gwĩtwo Wairimu, ĩtiguo agwa ageri gũteithĩrĩrio nĩ aya kwarema. Wairimu, we nĩ ndĩraumagaria wa mbere nĩgetha thiĩ na mbere na kũria ya ciũria. Nĩ ngwenda kũgeithia mami witũ Hana Wangui wa Kĩmondo na ngeithie mũthuri wakwa Stanley Ngũmbũ marĩ mũciĩ. Na Wairimu ũtũrie gĩkeno kĩu ũragĩtũkenia nakĩo gũkũ na cimaire ĩyo ĩtiguo ũkahaha ngũtuge kwanja nĩ ũndũ wa gũtũcimairĩra ũguo tũkaigua tũcanjamũkĩte. Koraetigĩra ndũkanetigĩre haha ta gĩkoragwo ũru. Ndanyita kambagi haha maũndũ magĩraga kwagĩra. Nyita nĩ njega ĩyo nĩ atithia atĩ aca mwana witũ. Haya, cokereria gĩtĩ gĩaku tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Haya, njũrie kĩũria kĩngĩ. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Mwangi, Mũgĩkũyũ aigaga yarwanio ĩkuaga na rwanio. Ĩkuaga na rwanio, nĩ amenya tũmũhũrĩre rũhĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wangari, he pati ya mbũri Agĩkũyũ maheaga airĩtu ĩtagwo atĩa? Pati ya mbũri Agĩkũyũ maheaga airĩtu marĩe ĩtagwo atĩa? Mahu. Nĩ wageria. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi, nĩ pati ĩrĩkũ ĩyo ya mbũri Agĩkũyũ maheaga airĩtu marĩe? Mũtahi ndũnamenya ĩyo? Reke tũmenye kana Mwangi no ateithie. Nĩ ũĩ nĩ ĩrĩkũ? Maheagwo higo. Nĩguo maheagwo higo. Mũndũ ũgwĩtwo Wangari ũka haha nĩ kiuma gĩaku. Abogeithanie. Nĩ ngwenda kũgeithia my husband wĩtagwo Pastor Charles Waiganjo na njoke ngeithie kairitu gakwa karĩa gũkũ nĩ wĩtagwo Caroline Nyambura. Gĩũke haha amutumia wa Pastor njũĩ kuoya ĩmwe tu. Ĩmwe nĩ njiganu. Ano ndũngĩrakara gĩke ndikwenda ũrakare. Tũhũrĩre iri Wangari rũhĩ rwega. Aya, finalist arĩa ndatigwo nao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi na Mwangi, nĩguo. Rĩu tũkwamba kũhe kanya arĩmi atũ na gũkũ studio makorwo makĩũria ciũria. Ciũria iria mekũũria rĩ nĩ igũthikĩrĩrio nĩ mũtaaramu witũ, ona we hau mũciĩ ũthikĩrĩrie nĩgetha mũtaaramu agĩtũcokerie rĩ ithuothe tũnyite na ithuothe tũgĩthome o kaũndũ, nĩguo. Nĩ ũkũũria kĩũria kĩa mbere. Ha marĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Rũkiri. Nĩenda kũria mũtaaramu atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũũri tũrware kuma one day old gũkinya tũgĩũka mĩeri ĩrĩ hau tũkarwara mũrimũ wa rũharo? Harĩtwa njĩtagwo Rosemary Wairimũ. Nĩ ingĩenda kũũria mũtaaramu wa mbũri atĩrĩrĩ, he kori gaciaragwo ti gathenge ti kaharika, nĩkĩ gĩtũmaga kũhanĩke ũguo? Thengiũ mũno, nĩ kĩũria kĩega. Hamarĩtwo nĩ Joseph Mwangi. Kĩũria gakwa kwĩ mũtaaramu nĩ gĩkĩ, mbũri rĩmwe nĩ ikĩaga dandruffs. Dandruffs ciumaga kũ na ithondekagwo atĩa? Haya, mbũri tũigua nĩ ikĩaga dandruffs mũnũko, twĩrwo ithondekagwo atĩa? Mũrĩega. Hamarĩtwa nĩ Nicholas Karũrũ kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩgiĩ mbũri. Nĩ harĩ nyamũ citũgiaga mũno thĩinĩ wa mbũri, ũkona hĩndĩ ciothe mbũri no gwĩkũna kũna, twagĩrĩire gwĩka atĩa? Thengiũ. Na kĩũria kĩngĩ? Njĩtagwo Gladys wa Kariũki kuma Mũkũrũ-inĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ mũrimũ wĩho ũragia mbũri mũno kũrĩa gwitũ Mũkũrũ-inĩ, nĩ mĩtũnda ĩrauma na kanua. Ndetwa makwa nĩ Margaret Wangari. Ndenda kũria kwĩna mũrimũ ũkĩte
mũrimũ wa maitho na mbũri icio ikagwatania na nginya ciathondekwo rĩ ũkona mbũri ĩyo ndĩna regain sight ũrĩa ĩronaga tene ĩraikara nĩ ĩhonete no ĩraikara ta ĩrahingĩrĩra kĩ ĩkoneka ndĩrĩ na thayũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ wona kori gatiga kuonga rĩ gagacoka na thutha na nĩ ũrakahe nginya irio gagacoka na thutha kagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa. Haya, thengi mũno nĩ ciũria njega mũno. Hena kĩngĩ, hena kĩũria kĩngĩ. Njĩtagwo Doris Wanjirũ Gĩthae. Harĩ kaũndũ kangĩ mbũri ũgakora nĩ ekũnja ĩkahoha matũ makainama ona weta ndagĩtarĩ mĩthondeke ũkona mbũri ĩyo ndĩneigua na nĩ mbũri ng'ima. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere arabu mbũri ĩgakorwo ĩna iria wamĩhe ndawa cia njoka iria rĩkarengoro rĩmwe na rĩkarega gũcuka tũngĩka atĩa nĩgetha tũringĩrĩrie ũndũ ũcio. Thengi mũno. Ciũria cio mũthuri mwaki hau thutha waku. Njĩtagwo Julius Mũnyoroku wa Mũgo kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ mũrĩithi wa mbũri. Ingĩenda mũtaaramu atũtarĩrie tondũ ona climate kĩa Mũkũrũ-inĩ nĩaramenya wega rĩ nĩ mbũri mũthemba ũrĩkũ ingĩbĩti kũu wega mũno piũ. Ciũria icio nĩ njega mũno iria ciagĩkorwo ikĩũrio nĩ arĩmi aitũ arĩa tũikare nao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ igũkorwo igĩcokio nĩ mũtaaramu witũ. Thaa ici tũkwamba gũikĩria nĩgetha njokereirie na finalist aya ngũkorwo ngĩũria ciũria cia mũico nĩgetha tũkĩmenye mũhotani nũ kana ũrĩa ũgũcokia ciũria nyingĩ nũ. Twamba itũikĩrie hanini nĩ tũracokereria. Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku. Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fadi nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Mĩtino ya barabara kwĩhĩrĩra ariĩria nyina ũmwe makĩũragwo nĩ ngari Embu. Twana tũtũ ndĩragĩire ndĩroe ngũheo twĩrĩ tondũ ndahũrĩtwo mbica ngatuĩka ndĩna twĩrĩ ngũthi kũheo ndĩraheo tũtatũ. Mũtumia ũmwe Mũrang'a kũgĩa ciana ithatũ cia mahatha akĩongerera harĩ mahatha mangĩ matatũ agĩte. Mũndũ ona mũkũrũ lese mũndũ wa even up to 50 years utare wanyita rekodi uguo na moko. Nilikuwa nataka ku branch out because you know in our generation we only listen to Spotify, YouTube. Early 60s sio rahisi. Tuna ripoti ya mwanya ya gaturirwo gami mũcokanĩrĩria wa nyĩmbo cia tene na macini ya wini. no njugete ko nyendete ni niko ndakagira tondu ri ni andegire muthenya ucio ndingienda guteithio ndekererio kana every window till it's all blown away. Nitwacokereria thiini wa Magetha Smart muthenya wa umuthi ndiragitigwo na finalist aria magitigitie gucokia ciuria ciegie urithia kana urimi wa mburi na riu nigetha tumenye muhotani witu wa muthenya wa umuthi nuri kana uri gucokia ciuria iria nyingi ri kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Mwangi he nyama ya mburi warikia kuria ri uthuguna kindi ki ugucoka ugatheca na kahiu haria gatagati patio ya mburi etagwo atia Muthirimo
mundu gwitwo Mutahi nyama ya mburi twaria ri he pati ya mburi wa thuguna waria nyama ya thuguna kindu coka ugaturikia gihindi kiu na kahiu utanagite pati ya mburi itagwo atia kiero-ini itagwo atia pati iyo pati iyo itagwo giciri nginya na ni mamuteithia makiga ni giciri haya riu ri nikinyambe ndugamire hau ndatige kiuria kimwe tu ngumuria uria gukimenya no gukorwo wi muhotani witu wa muthenya wa umuthi no gwa thaici reke mutaramu witu ambe oke haha nigetha atubundithie maingi megie urimi kana urithia wa mburi ni tuguthie na mbere mutaramu karibu sana ora kunyambura mwega taki uri mwega ndi mwega biu ukoretwo hana atia kuma kwirega ni ngoretwo maundu makwa maikaire wega nyambe njoe gakombe ke haha i nyambe ndicokerie ngatho kidogo i tondu riu ni uragitubundithia niguo ni njukire ta njira te kwanyu ni kuri mburi ni murithagia mburi kwanyu kuria Ndumberi gwitu mucii ri asa gutire mburi gutire haya na hau hanyu mundu rithagia mburi ni mburi ciana hanyu ni ko nderu tugacokeria Ngai ngatho muno mburi cia kwa Nyambura ni ikoragwo na nderu tugacokeria Ngai ngatho muno ngienda kugeithia arimi aria turi na guku studio na aria mari haria maratuthikiriria mari mucii ni turacokia ngatho muno ni undu wa kuona mweke witikire gututhikiriria na tuthikaniriria nigetha twarie horo wa mburi kana twarane horo wa mburi nginya turikie tondu ndukire muingi ni ndaigua ni onda guthomithia andu Gikuyu wa mbere na no wega na mo ndiona kamera menya anja no ndika ni kamera ni agituma ni kurigana ni karitwa kagakora ndika ni karuhuho uguo ukona fifiu ni araririkana nginya moko igitio nginya kanjira haria hari no ni nginya ko haria gakoragwo no agicoka agikora ni ariganirwo na rimwe ni guthiaga uguo maundu ta macio rimwe ni mathiaga makahanika kindu gitagwo mburi Nyambura tugithie na mbere na kurithia kana tukiambiriria ri no egoka make sure ina kindu gitagwo the 100% implementation ya kindu gitagwo zero grazing uguo ni kuga ungihota gwakira mburi ciaku wega ri hau ni hega na ni hegukorwo he hega tukiambiriria undu wa mbere ni ngwenda kwambiriria na kindu gitagwo nyumba ya mburi umuthi ndikwenda kwambiriria na mithemba ni tondu ni arikana twekire the episode 1 eno ni episode 2 na ndende ame mathiite makimenyete no nigetha hutirie murimi haria twakinyitie ni twaritie horo wa mburi itagwo Saanen na tukiuga ni koragwo ijaga muno na kindu gitagwo milk production kana kuruta kindu gitagwo iria Saanen ri na ndeciria ni eno na Saanen tuthia kumehanania na mburi na ng'ombe itagwo Frisian ni cikoragwo ciina characteristics cirathi kuhanana gitumi niki ni kuruta iria ringi na ruta iria rikoragwo ri ihuthu kaundu haya enge itagwo Toggenburg nayo ikoragwo ni ruta iria rinini hanini in comparison to the Saanen no na the density ya iria ri ni gukora ni gukorwo editu na tukiaria horo wa mburi ingi itagwo Alpine na tukirana wega fiu mburi ni uikaine muno it is very common ni uikaine muno na kindu gitagwo kugia mahatha kana guciara twana tuingi ona rimwe ni guthio ni gukora ginya ni aguciara twana tutatu niguo kana ni maheni arimi ari twina guku acio ni metikira koguo ni marithagia mburi no oguo tukiuma hau ni ndakorwo ndakwira horo wa kindu gitagwo housing kana gwaka kindu gitagwo nyumba ya mburi mburi tuga na githungu it's a browser uguo ni kuga maita maingi iriaga irorete na iguru na kuria irorete na iguru uguo ni kuga atiriri ugiaka kiugo giaku ri ni wega ungicariria mburi yaku hihi handu ungihota kumicuriria mahuti no ndungihota kumicuriria mahuti nigetha ikahota kuria uria kwagiriire weka uguo maundu macio ni meguka magiriire ngicokia kiuria kia mbere ri he mundu woria uhoro wa kindu gitagwo murimo wa maitho wa mburi ikambia kuimba guku maitho niguo igacoka ringi ugakora ringi ndikuhona thina munene umanaga na haria nyumba yaku housing gitumi niki karanja riria wakire kiugo giaku unyitithanitie muno ri gutiri na kindu gitagwo good aeration gutiri na good ventilation mburi ni rafatara riera na gifataraga riera ri tukiaria horo wa mari mburi ringi ni rithie kioro uguo ni kuga kuu ni gukorwo kwina kindu gitagwo bibi na ni gukorwo kwina kindu gitagwo mathugumo indo icio ciere cianyitana ri haria mburi ringi rathie kona ri kioro haria kona ini ri na mburi menya no irigithie hau ri ni cibuilda kindu gitagwo ammonia gas na ni cinaga kindu gitagwo mboriko
kundu gwitagwo maitho. The very same thing nginya arimi a nguku ndui ni riu kairia kauga ndi wako muno gwakinya ni kindu gitagwo kioro kia nguku kiuria kiugo kia nguku gia ukorwo kihata uria kwagiriire nguku ciaku ni ukoraga nginya andu maita maingi kirora murimu wa mathundo haho na ni ukoragwo wi muru kwasa wa nguku to ni uthia ugatwika viral the same na wa mburi ugathii ugatwika viral uguo ni kuga gwakinya ni meshasi cia kukinyira kana cia guthie kuhonia murimu uria ugekoraga ringi ni guthie uguo igatwika cia gukuremerera. Na tugithi na mbere twari uhoro wa kindu gitagwo housing, twari uhoro wa kindu gitagwo breeding. Thaici gutiri na thina munene wa kindu gitagwo breeding cia arimi a mburi ni tondu number 1 ungikorwo hihi ni urakenda guciarithania kindu gitagwo the Saanen and the Alpine ni abatara ukorwo ina thenge ni uhoro wa ma wakorwo ina thenge na hihi ungikorwo utakiri na thenge hakuhi nawe no wega ungicaria kindu gitagwo mbegu he mundu ndaiguire ari uhoro wa kindu gitagwo artificial insemination ni twitaga na githungu AI tweka abbreviation. Na AI uguo ni kuga mburi no yuke iheo kindu gitagwo AI na andu aria maheaga AI ni AI iheagwo ni andu mena uigiririkiwa iguru muno metagwo veterinaries. Veterinary uria wi hakuhi nawe kana extension officer uria wi hakuhi nawe hihi angikora na uigiririki wa kuigana okia gwikirira kindu gitagwo mbeu iyo kana mbegu iyo the desired breed area urenda tugi urenda Alpine kana urenda Saanen na ni ukumiona twathie twikite uguo. Kindu kiu kingi tukwaragia uhoro wakio ni kindu gitagwo mahuti tugiakira mburi ino tuka make sure ni kindu ungihota gucuriria iguru tondu mburi ni endete gutambirira muno uguo ni kuga ungiaka kiugo gia kuria kwagiriire ringi ni ukuhota gukora ringi wina hay kana mahuti maria hiyo gwifatara gukihe na andu matie wega biu ati ni tuhea kindu gitagwo mburi irio kana the concentrates the feeds ni tuciheaga kindu gitagwo irio ni undu wa kindu gitagwo production na one of the determinants ya mburi kurehe urugari kana kurehe urugari na ihenya ni kindu gitagwo weight kana uritu. Tugithie nginya kindu gitagwo farming ya ng'ombe ni irehaga urugari ina nginya mieri 10 nginya mieri 12 uhoro ucio no wa makana no wa maheni the very same thing na kindu gitagwo mburi ni irehaga no urugari na ihenya ingikora nginite the desired weight. Uguo ni kuga mburi cia kungitekera gucifeed wega uria kwagiriire mburi ni gwitekera kugia na kindu gitagwo reproduction na ihenya uria kungihotekeka na ikuhe kindu gitagwo turi kana ki kana iria good ni kota ukuhinda icio cicieri. Tugithia na mbere na kurikia ni kuri tuthina tunini muno turia tugumagira mundu gwitwa murimi wa kindu gitagwo mburi icio ni indo twitaga diseases na ni twari uhoro wa kindu gitagwo murimu ucio wa maitho na twari uhoro wa the effect of the ammonia na thinoge urathi gakora arimi ona gutuika tie ingi no wa breeding wakora ringi andu matire maramenya hihi kuria mundu mangiruta kindu gigwitokiria kindu gigwito mbegu icio cia gwikira AI na twenana nawe ungitikira kwaria na veterinary uria wi hakuhi nawe ni makoragwo na kindu gitagwo a very good network ya kumenya kuria kuruta mbegu kana kuria kuruta kindu gitagwo mbegu iria urenda gwikira mburi yaku. Na twari uhoro wa kindu gitagwo poor nutrition kuhe mburi irio itagiriire kana kwaga kumihe irio iria ciagiriire nigetha ekuhe ekuhe twana number 1 number 2 ekuhe kindu gitagwo iria. Kaundu kau kangi karathenia arimi ingi muno na nigucokia kiuria ndaigua uhoro wa kindu gitagwo munuko inyo mari uhoro wa mukoragi uhoro na nge mari uhoro wa dandruffs ni cirehagwo muno ni kindu twitaga the endo and the ectoparasites. Uguo ni kuga rwa rwa mburi waruo noguo ruhana ri ni ukora kwina tutambi tuingi muno kana ringi tugukomora kana ni turingira kuria guoya-ini na twa build up ne tutuma nginya kindu gitagwo stagnation. Uguo ni kuga mburi yaku ugakora mburi kana negaciarithirio nikanyuite irio uria kwagiriire no gatirakura kena kindu gitagwo retarded growth kana gatirakura uria kwagiriire rikoguo kau ni kindu gia kurora na twina kindu gitagwo acaricides kana dawa iria ringi tukihuhagira ni undu wa guthie kuhira mburi kana kuhira mahiu maitu ihitukitio ni the Ministry of Agriculture na no wega mugaikarania na veterinary waku wega nigetha gakwira dawa iria ugutumira nigetha ugathii ukahuhira mburi yaku tuindo tu tugoka tuthirite. Kindu kingi githinagia andu muno ni kindu gitagwo njoka ni ithinagia kindu gitagwo mburi na njira nene muno njoka na ndecira ni data ku kindu gitagwo ciuria cianyu ciothe apart from area ya kindu gitagwo weather conditions cia kuria ungirithiria mburi muthemba muna taru kwanyu kundu gitagwo mukuru-ini ni muyi mwega mburi ici nyingi muno ici cia iria ni ciekaga wega ni horo wama riu koguo ungenda ukorwo ni enda ku introduce a new breed muthii muikare the na veterinary waku mwaranirie nake wega nigetha mugie na kindu gitagwo anja ya the desired genes iria urenda hihi guciarithia thiini wa farm yaku kana thiini wa kuria mugunda kwa mburi na nyambura muthiri ndikaundu gwenda gukwira mundu gwitwo Paulo thiini wa kirikaniro ri
gutuika Paulo ari wakiri, he was a lawyer na githungu. Na thiini wa ibuku ria kindu gitagwo Acts of Apostles na gikuo tugaga atomo thiini wa ibuku ria atomo ri ungithoma atomo kuma 17 ri that is 17 kuma kamuhari ga 10 wa batete uguo ri he andu magwetagwo muno thiini wa kirikaniro kana thiini wa marwa mauma the Acts of Apostles metagwo the Bereans na gutuikaga mari andu ogi muno undu wa mbere undu ucio ungi wa uikaine muno and it is quoted in the Bible ne mageragia muno gu challenge mundu gwitagwo Paulo hihi uhoro uyu waragia ri kana uhoro uyu tuheaga ri ni wama kana ni wa maheni na ne mageragia muno gwika kindu gitagwo the comparison ya the New Testament and the Old Testament ne mendaga muno kumenya na ni moikaine muno ta ndakwira number 1 mari ogi na ni mageragia muno ginya gu test kindu gitagwo teaching kana maundu maria Paulo ageragia kurutana o to ria njui no gukoragwo na andu ingi makoragwo mari ogi maikarite thi na ringi matikinyukagia tumakinya twakinya ne guthie kurithia kindu gitagwo mahiu kana ona guthie kurithia kana guthie kurima kuria mugunda ndenda kuga atire na njira nguhi no wega tungitikira kuigithia thiini wa urimi wa kindu gitagwo mburi ni tondu mburi na irariha arimi ingi meha studio ayo the ndamenya ni arimi mburi akuma kuria mukuru-ini na ni ndiramenya ni mui guti na thoko thina wa thoko ti munene wa kindu gitagwo iria ria mburi ni horo wa makana ti horo wa thina wa thoko ndukoragwo kuo riu koguo twakinya hau maundu macio magoka matuikite ma kwagirira ni turi page itu ya kindu gitagwo Magetha Smart na ni tukenaga muno ni undu wa guthi na mbere na gutunyitirira ungikorwo wina kiuria hihi kigie kigemaine no horo wa mburi kana ino horo wa kindu kingi ungikienda tugirithie kuria mucii onokorwo ni kiugo no ego gatondekera kiuria hau ni tugugucokeria na ni tukuoya that with a lot of intensity and with a lot of seriousness ni jitagwo Karaja Vincent ni njokagia ngatho muno ni guthikiriria ona guthi na mbere na gutunyitirira ngai wa muoyo akwende na akurathime thank you muno tuhurire Karaja ruhi Karaja ciakinya ni urimi wa mahiu ndendaga kurenga no ona tiga riu ni mathaa magituhingicaga uguo ekaja mathaa ni mori ingithio matuhingica riu ri ugucokereria giti giaku ri arimi ndiramuri kiuria kimwe tu uri gukimenya no withie na muthenya wa umuthi kana ugukorwo emuhotani wa muthenya wa umuthi mundu ugwitwo Mwangi he pati ya mburi ndikoragwo nyama-ini na ndikoragwo ruwa-ini etagwo atia Njagatha etagwo Njagatha ni amenya te muhura iruhi kugu ndatigora mundu gwitwo Mutahi ona ndi kugukuria kiuria kwiragwo itari muting'oe ehuragwo ngine ngai tumuhure ruhi andu aya ri kurigana haria twakinyarie nao ri na ni ndu wa mathaa makwa ri ngumera eri moke haha ni ahotani a muthenya wa umuthi nigetha tukigayanie kiria ki haha etiguo tumahoro iruhi rwega haya ukai haha mundu gwitwo Mutahi na Mwangi nginya hau riu ri athuri aya ri o ndaigirira mundu kindu mukahura ruhi rumwe tu uguo haya o ndaigirira mundu tukahura ruhi tiguo haya Mwangi twe hamwe ndugicinyite wega ndu ndahota kunyiteka ndicioe ni nda kunyitwo guo no karora mbere nigetha tugakuona singehire nginya ndaigu mundu haha akiuga ai kasingeha muno Joe ndatigwo neno emwe muthi mwenyurane etiguo ni ndu atufia twakuria mundu umire etiguo we guthie nau nigetha muthi mweturane aya gike turai Mwangi na Mutahi ruhi rwega biu magicokereria ite ciao thank you cokereria ite cianyu asante sana thank you cia mundu gwitwo Mwangi ni cia hurwo wa thutha na ni ndire na undu ngidigetie kuongerera no kumwendithiria weekend njega ngai amurathime amumenyerere
endari tucemani haha o ringi muthenya wa juma wenda gutwariria namba ya SMS ni 22488 kana 224 hamwe na pages ciothe cia Inoro TV utwaririe hau na nituria mukagira ndumiriri cianyu na tugeka kaundu thengi muno nie njitagwo Nyambura wa Kabue. Litwa ni Daktari George Washiuri na ndihaha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Gongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiven. Twi haha ni undu waku. Muremi wa bebe ndugathumburwo ni igunyo cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro ni tukurehire dawa ya Emaron iria yuragaga ngũnga ikanina ciothe. Emaron yuragaga ngũnga kuma matumbi o nginya kigunyo gikigima. Huthira mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia mai wona dalili cia ngũnga mugunda-ini. Emaron ironeka Grovet-ini hakuhi nawe guku bururi-ini. Ni undu horo makiria raniria na kugerera namba ici. Emaron dawa namba 1 ya kunina kigunyo kia ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abwine njoe ne onyendete ta kiuguo ngwendete te itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru wa tumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries ũkagũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru tabreto muno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũkaũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power
to move. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke of the home of discount. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharireirie Inoro thaa 3. Mitino ya barabara kwihirira ariria nyina omwe makiuragwo ni ngari Embu. Twana tutu ndirageire ndiroe nguheo twiri tondu ndahuritwo mbica ngatwika ndina twiri guthi kuheo ndiraheo tutatu. Mutumia umwe Murang'a kugia ciana ithatũ cia mahatha akiongerera harĩ mahatha mangi matatu agite. Mundu ona mukuru let's say mundu wa even up to 50 years utare wanyita record uguo na moko. Nilikuwa nataka ku branch out because you know in our generation we only listen to Spotify, YouTube. Early 60s sio rahisi. Tuna ripoti ya mwanya ya gaturirwo gami mucokanire wa nyimbo cia tene na mashini ya wini. Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ watindia thayũ. Rĩu njĩtĩkĩre ngũmenyithie marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũmathĩria rĩtwa rĩakwa Ngĩtĩka wa Karura Wanyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko ti ũngĩ nĩ Liz Wangari. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ gũtirĩra thirikari yake torĩa nake amũtirĩrĩire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 akiuga ũrũmwe ũyũ maraũtambia bũrũri-inĩ wothe nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere hamwe. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Asembo Siaya, President augĩte waki wa barabara nĩ ũgũcokereria guothe bũrũri-inĩ kuona rĩu wonjoria nĩ wĩhandĩte rĩrĩ nake Odinga akomithĩtie thirikari nene nĩ kũhotomia wĩra wa thirikari cia county. Geshimo Joseph nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Mathiko-inĩ ma George Odũor ũrĩa ũratũire arĩ mũrangĩri wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩho President Ruto acokeirie Odinga ngatho nĩ gũtirĩrĩra thirikari yake hingo ya ihuhũkanio. I did not know that the man I stood by and gave my all at a moment in my life, we would eventually become competitors, and that he would eventually come and anchor my leadership. President augĩte ũrũmwe ũyũ wake na Odinga nĩguo maratambia bũrũri-inĩ mũgima ũkũria bũrũri icigo-inĩ ciothe. Today we can proudly say our economy is stable. The dollar, which was at 160, is now at 129 shillings. Inflation
inflation, which was at 9.6%, is now at 3.5% because we have come together and we are working together. No na githiaga na mbere na gutungia uregani makiria ni mbeu njithi, president yugite ti undu wa kumakania kuona ona tiwe wa mbere gukorwa akiinirwo nyimbo cia kinyururi. Criticism is mimi sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga nionekete kwaga kuiganira na kwaga gukinyanirio wega kwa wathani wa matura, akiuga ni undu wagararite gatiba ya bururi. But devolution is not working, but devolution is still not working properly. If devolution were allowed to work properly, you will see the fruits of devolution. Go to Germany and see how a devolved system works. Odinga oretie president kurutithia wira gatiba akiuga honge imwe cibatie gukorwo cire rungu rwa thirikari cia county na ona mbeca cia NGCDF cibatie gukorwo moko-ini ma magavana no ti abunge. Let us devolve funds to the counties. And as I was told the MPs, and I disagree, CDF national government, give that CDF national government but to the counties, not the MPs. Atongoria angi aria megwikinyitie amwe ni monekete kuruta thirikari mahitia na kuria moritie president kuhoreria bururi na gutiga kwihura githuri. Excellency, where you sit, rest assured that Baba has got our collective mandate as the people of this region to assist you to unite this country. George Oduor atugiritio na wihokeku wake hari kurangira Odinga miaka mingi. If you say somebody is ready to take a bullet for you, George, I've known few people who can be as committed and dedicated like this young man. Handu-ini ha Inoro TV, jetagwo Gishimo Joseph. Anakere na arene a nyina omwe no wao ni muthigari ni makuire thutha wa ngari ya gukua miraa iria yuma thibidi nene kumagutha mari nduthi iguru makuanite na makwa hau barabara nene ya Embu Guthimeru na wandu angi eri ni makuire thutha wa ngari thatu kuguthana mwena wa kwa Mathore Kimende riu anyitite miruhonge-ini rwa ukui makihinyiriria ahuthiria barabara gukorwo na wigiririki munene niguo kuhonokia mioyo. Moses Ngige wewe na ripoti ino. Ni marakara ma aikari aitura ria kwa Njukua Kathageri barabara-ini nene ya Embu maihoirwo ni kieha gia kurwo ni ariu eri a nyina omwe aria maguthirwo ni ngari ya gukua miraa miaraho umuthi. Kuratuika thibidi nene ya kwaga kihariro kwa matereba a ngari cia miraa niguo gucungiriire ndereba wa ngari ino muthemba wa pickup kugutha na kuraga eria ya makuanite na nduthi. Ngari ya miraa ina mavitia monthe tondu ni yauma kuma wi climbing lane, first lane, second lane, angu akwa mundu akwenda ku overtake na second lane. Maya magithie na mbere nao andu eri ni makuire thutha wa ngari ithatu kuguthana mwena wa kwa Mathore Kimende barabara-ini nene ya Naikuru Nairobi. Maya mahanikite riri nake mumbunge wa Thika tauni ari Sing'ang'a oritie ahuthiri a barabara kugia na wigiririki niguo kwaga kuigana ugwati-ini. Ati magitwarithia barabara niturona mitino ire ikoretwo ikuo mitino minene muno nginya kundu turaiguire hara Rimuru ni kurakuire family imwe ya andu 7 na tena nitucokire tuigwa muthenya wa umuthi nyingi kuma na mutino ungi na nyingi guku Thika mitino ni ikoretwo ikingiha na njira nene muno na NTSA ni ndiramenya ni iraria na ndaiga ni nguthondeka muthenya umwe na andu akwa nduthi yothe tuke na andu NTSA. Nao anyithitemi ruhonge-ini rwa ukui kuma Thika makiendekithia gucokio kwa mitambo ya guthima unyui wa njohi kana alcohol hari matereba nigetha gutigirira gutiri arebi maratwarithia ngari. No nyende thirikari irehe alcohol rege na yuge wanyitwo ugitwarithia ngari we muri extreme ukoerwo sheria iria cibati. Andu aya marathi na ngari ikihura backfiring igise iguru mundu ucio ugakora ngari irathi at high speed na mundu ucio ni murebi arathi nginya arutite guoko kumwenja ukone na njohi acio nio maroraga andu itu anduthi. Aritie maya hindi iria ikundi citiganite cikwamukiraga kigina kia ngombo kia Uwezo Thika. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige.
Na tukigira riboti-inĩ ya kĩhani atĩ maabitha a borithi mwena wa Koinon Bomet nĩ maikitie ngono mũndũrũme wa mĩaka 35 ũretwo Jeffrey Kipkemboi ũrĩa ũratuĩka aroragire ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya gũcinyia ngingo-inĩ. Kipkemboi ũrĩa ũkoragwo akĩruta wĩra wa Kware kũratuĩka arahondokire na mũciĩ hwaya nyuĩte na gũtabania ngero ĩyo ĩrĩa ĩinainĩtie itũra rĩu. Komanda wa borithi Bomet Edward Ibwanga augĩte gũkinyagia rĩu maabitha a borithi matimenyete gĩtũmi kĩa ngero ĩno ĩrĩa ĩkuruhanĩtie ciana igĩrĩ gũte mĩoyo yao moko-inĩ ma ithe ũmwe wa mĩaka 7 na ũcio ũngĩ wa mwaka 1.5. Mimi ni mama ya Cisco. Nani amepoteza watoto wawili, Chepkai na Chemwetich. Lani mimi sijui. Sasa hii uchungu ya huyu mama ni hii watoto. Hii uchungu ya mama ni hii watoto hawa. Unaua watoto wenye hata ulewe. Wakati nilisikia hiyo maneno leo asubuhi nikashangaa sana. Jua watu tumekuwa tukifanya kazi nao pamoja. Sijui sasa ni nini ilifika mpaka huyo jamaa akaanza kutenda matendo kama hiyo juu amekuwa ni mtu mwenye anafanya kazi sana. Tuko na shida, wasichana wanaoleka na wanawawa. Wasichana wanaoleka na wanafuguzwa. Sasa huyo jamaa mwenye alikuwa anaua wao watoto hajaoa huyo mama. Ni kuenda tu kama day scholar. Anaenda kulana na kurudi. Huyo mama anabeba mzigo mzito zaidi. Haya, mũthuri ũcio nĩ Discola nĩ arekire gĩko kĩũru mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũthako wa Echoes of War ũrĩa ũrarĩ ũthako mũthenya wa kana nĩ thukuru wa airĩtu wa Butere nĩ ũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti ona kuonania mathenya marĩa makoretwo kuo watho-inĩ. Hamwe na ciũria iria ciumĩrĩte arĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo kuma o wandĩki-inĩ wa ithako o nginyagia mũthako guo mwene ona nĩkĩ gĩtũmi arutani na ministry ya mathomo gũkorwo mate kũrũmĩrĩra watho ũyũ tũrĩ wa Mbui wa Macharia aratarĩria. Ona gũtuĩka mũthako wa Echoes of War wathakĩirwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ arutwo thukuru wa airĩtu wa Butere ũrĩa watanyĩtwo mũthenya wa kana, mũthako ũyũ ũronekana gũthiĩ na mbere na gũthakĩrwo kũraya na kũrĩa wabatiĩ nĩ athaki ngũrani. We are tired of slavery. Umwe wa athaki aya maigĩrĩra arĩ minista wa gĩthomo Julius Ogamba ũrĩa ũtarĩirie mawatho ona mĩtaratara mathako-inĩ maya. Kũringana na Ogamba, arutani anene matibataire gũkorwo makĩnyita ũgeni andũ matarĩ rungu rwa komishoni ya arutani ya TSC gũkorwo makĩandĩka mathako maya ona kana gũthomithia arutwo arĩa maranyita itemi. No ndũmĩrĩri yarekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa president rũhonge-inĩ rwa ũthundũri wonjoria-inĩ Dennis Itumbi mwaka-inĩ wa 2017 rĩu atamba nenda-inĩ kũrĩa agathagĩrĩria ũhotani wa thukuru wa airĩtu wa Kangaru macindano-inĩ ma mwaka ũcio ma marebeta, nyĩmbo na mathako ma ngerekano thutha wake kũmathomithia na kũmanora. Kĩũria gĩkĩũrio gĩa kana Itumbi nĩ mũrutani rungu rwa TSC nĩguo gũtuĩka Malala nĩ ũtabatiĩ kwandĩka ithako. Ama mniambie nimefanya makosa gani kuandika mchezo wa kuigiza? Arutani arĩa twaranĩirie nao na njĩra ya thimũ na arĩa matanenda kũmenyekana magĩtũtarĩria atĩ ti ũndũ mũgeni gũkorwo mathako maya makĩandĩkwo nĩ andũ matarĩ arutani. Amwe ao rĩu ona makĩũria ciũria cia ngũrani ya ithako rĩrĩ rĩa thukuru wa Butere na mabuku marĩa marathomwo thukuru ta Parliament of Alls, mabuku marĩa mahĩtũkĩtio nĩ Ministry ya Gĩthomo. Echoes of War no ĩtuthũrĩte ciũria ciĩgiĩ hinya wa igoti bũrũri-inĩ, kuona igoti rĩa Kakamega na rĩa Kisii nĩ mathanĩte mũthako ũyũ wĩtĩkĩrio gũthakwo ũndũ ũrĩa ũtanakorwo ũkĩhanĩka. Ona gũtuĩka Ministry ya Gĩthomo nĩ yeheranĩtie na kuga arutwo matiagĩririo nĩo matahũthĩrire mweke ũrĩa maheirwo. Hamwe na makinya marĩa moyagĩrwo arĩa mauna watho wa mathako maya nĩ kũrũgamio kwa ihinda rĩrĩa rĩgũtuo nĩ bodi ya mwanya ĩrĩa ĩcokaga kũmbwo. Akenya metereire kana nĩ makuona anja ya ciũria ciao. Arutwo a thukuru wa Butere metereire mwaka ũkĩte kuona kana nĩ magakorwo magĩka ũrĩa mekaga wega. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.
Na tugithikura mwena wa mathia ni ati kuri na gikeno thibitari-ini wa Murang'a level 5 thutha wa mutumia umwe uikaine ta Jane Wanjiru kuma itura ria Warugara Kiru Mathioya gutanahirwo na ciana ithatu undu uria aterigireire. Mutumia uyu hamwe na muthuri wake Harrison Maina maugite marowe megutanahirwo na twana twiri indi marakorwo magitanahirwo na ciana ithatu. Ni marakorwo makiuria andu awe ndimwega mamahure jeki amuciana ni kirathimo. Thibitari-ini wa Murang'a level 5 ni kuo tucerete na gukora mutumia ti Jane Wanjiru uria urikitie kurathimwo na ciana ithatu. Atwirite ageire ndeno na arikitie kubanga uciari na thutha wa kuhurwo mbica ikionanio hete nda ya mahatha. Ndageire nda na sio ndiarigirire no ngoro ndina nda ngija kureagwo nĩ nda ndathi thibitari ngitumwo mbica ndatumwo mbica ngikorwo ndina twana twiri na eciritie kugia mahatha aracokire gutungwo ni kimako thutha wa gukora cirari ciana ithatu. Twana tutu ndirageire ndiroe nguheo twiri tondu ndahuritwo mbica ngatuika ndina twiri guthi kuheo ndiraheo tutatu. Ndirerigagirira ati ni ciana igiri na kuringana na uria ndirakiragwo ri ndu riu ni kwirwo ni ndagitari ndirari na uria nie ndireciragia kuri no ndeka ya mwisho uria ndirakorire ri ndirakora ti uria nie ndiroi. Hindi ria ageire kana ka mbere ni twageire na nganja tukiona mwana uria atigara thiini ndangikorwo mwana umwe no ni twetereire na thutha wa kugia kana ga keri niguo twamuthimire na tukiona ni makwina kana kangi na tugieterera na twana tuu tuothe tutatu twaciarirwo wega na hatiari no gwati tuonire. Ona gutuika we na muthuriwe Harrison Maina na aria marutaga wira wa ciefarwa mari na gikeno amuciana ni kirathimo kieha kiao ni uria mekurera ciana ici ithatu hamwe na icio ingi mahatha matatu agite cia mbere guku magiikia ihoya kuri andu a wendi mwega kumateithiriria tondu ciana icio ingi ndina cio ithatu ri ndiendetia ati uteithio no ngeretie kugiginyana. Ihoya riakwa ni atiriri kungikorwo tondu andu mari okuo andu a wendi mwega kuringana kuritura kwa muturire ndina ciana ithatu na ndagire ingi ithatu riu ndiroria mundu wa wendi mwega ungindeithiriria. Onani no hinyiririe andu mangikorwo a wendi mwega magienda guteithia mutumia ucio nigetha ahote kurera twana tuu wega. Andu a family no maugite maya ni magegania kuona kwao gutire kwagio ciana ithatu. Ngiribotera Inoro TV kuma thibitari-ini wa Murang'a level 5 ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Igatha Victor Kinuthia. Hihi ni nyimbo cia mbere kuinwo na ikarekondwo ciathakagwo atia na macini cia gucithaka ri ciahanaga atia? Gaturi wa Rugami ni muthuri ukoretwo agicokaniria nyimbo cia tene macini cia tene iria ciathakaga na riu ena makiria ma nyimbo 10,000 cia tene. Ni undu ucio ngiririe atafanie kigomano gia kuonania nyimbo cia tene o undu mu na kuonania macini iria ciathakaga uria urehete hamwe njiarwa itiganite oro undu mu na andu kuma kona itiganite cia the Jenga wa Wambui ni utuhaririirie riboti ino. Ni kigomano kiria kirehete hamwe andu kuma kona itiganite ciathe makigia kanya ga guthikiriria nyimbo cia tene na iria no ithikiririo guku amugutire macini ingithaka thani iria icikuite maya mothe makihotithio ni Gaturi wa Rugami uria ucokaniririe thani iria ciina makiria ma nyimbo 10,000 cia mithemba itiganite na macini iria ithakaga nyimbo icio. Ndirie nyue mwiri ici etagwo rekodi cia kinandari ticio ciari cia mbere kurekondwo music ikirekondwo ya kwendia kuri ingi nguru kuri icio ithakagwo na macini etagwo gramophone tere hare muiritu uria rekodi ati ungimugoithia etwikaga ta biscuit etagwo Shellac icio ni cia mbere kurekondwo 1887 na twina cio haha na macini cia cio cia gucithaka twina cio haha twina nyimbo nyingi especially iria twigiire citu tutangiendia whatsoever ni undu wa future reference igi record igi tunacio ha ndiwe kuri ungiciruta marauga shama wa guthikiriria nyimbo kuhicukira thani
ndũngĩũringithania na macini cia kĩrĩu amu mũtungĩre na mũrekondere nĩ ngũrani na matukũ ma tene. Ũhoro wĩgiĩ aini ta rĩu a thikũ ici na ti kũmacambia ti nyĩmbo mainaga, it's just noise. Aini a tene rwĩmbo rũmwe kũrũtunga na gũthiĩ studio kũrũ practice nĩgetha mũndũ acoke atuĩke nĩ wakinya hĩndĩ ya gũthiĩ kũrũ record, rwĩmbo rũmwe nĩ rwatĩkaga ta ciumia igĩrĩ rũmwe peke yake na rũka-involve andũ aingĩ. Muziki ya zamani ilikiwa wanaweza kutoa rekodi kama 2 ama 3 kwa mwaka. Nakumbuka Orchestra Konga Sukse 1968 wakitoa nyimbo ya Tambola na Mokili. Tambola na Mokili omona makambo. Haha turacemania na Jefferson Sitati uria ukoretwo agithikiriria nyimbo kuhitukira thani kwa makiria ma miaka 50 na Pauline Auyo wokoro wa miaka 21 othe mokete guthikiriria na kugura thani cia nyimbo thengia wa utiganu wa miaka yao makiuga marehetwo haha ni wendo wa maundu ma tene. Nilikuwa nataka ku branch out because in our generation we only listen to Spotify, YouTube, so I wanted to branch out because yeah. Mimi kwetu ni Kitale, mahali panaitwa Kiminini, mbali sana kutoka Nairobi hapa. Si nimetoka huko, sio ajabu, nimekuja tu kwa ajili ya hii. Okay, so nasikizanga rumba oftenly. I also listen to Kamba music because I'm Kamba, so yeah. Sometimes Kikuyu too. Gaturi augite kurehe hamwe thani na mashini itiganite iria ciahuthagirwo makiria ma miaka 60 mihituku ti undu muhuthu amwana tuma thabari agithiururuka mabũrũri matiganite ma Afrika agicietha maundu mangiri ni kuguruka ni tondu riri ninge igua kundu kwi rekodi na menya ni njega gutiri kundu itangithi moritie muingi witikire kuhimbiria nyimbo cia unduire gutekumakania cinitwo ni ruriri ruriku kana kuma bũrũri uriku. Ucio ni umwe wa maria mangiteithia kurehe andu hamwe na mamenye cama wa maria andu mekaga matuku ma tene. Kuria ndirathie kuraya muno gwetha rekodi ndathiete kundu Namibia Atlantic Coast gatauni kanini getagwo Swapok Mood na ndiaimire na kindu by the way na kwari na rekodi nyingi muno. I have actually learned a lot. I realized that the traditional people used to know so much. Yeah, their ways, the way they used to live is just so interesting. Yeah, without relying on internet. Usishangae kuna majenzi wengi wanapenda hii muziki ya zamani. Sio ajabu. Nigogona rirehete njiarwa citiganite hamwe na andu matiganite kuma mabũrũri matiganite makireho hamwe ni rwimbo makiuria muingi witikire kuhimbiria nyimbo cia hau kabere amwe noyo njira igutigirira njiarwa ciguka ni makinyerwo nicio. Ngiribotera Inooro TV kuma thoko ya Kenyatta muciĩ munene wa Nairobi njitagwo Njenga Wambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui na riboti ĩyo nĩ tũkamba kũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya na tũgĩcokereria mũingĩ kũrwo hĩmbĩria arĩa marĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga na mĩkiha. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utusherera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings,
down from 767 shillings. 1 litre of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni cio ikare Nikabagara ngima na samba siene kabagara Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murio ma nayo sabati Cabaci guthakara ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu thayu wa ngoro ugima wa mwiri na guturania na andu wega litwa ni Dagitari George Waciuri na ndi haha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru Great Oasis na Nyuki kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwa-ini Vipingo Prime Optiven irakuhe kanya ugie na ngundu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku. no njugete ko nyendete ni kunthakagira thakagira tondu ri ni andegire muthenya ucio ndingienda guteithio ndekererio kana Shatter every window till it's all blown away. Gitacakiriria ni ngatho mweri wa kana ukoragwo wa guthomithia muingi megie murimu wa Parkinson thi yothe murimu uria ugumagira meciria na guthararia uhoti wa mikiha na ciega cia mundu guku bururi-ini gikundi gia gutetera arwaru a murimu uyu ni gitafanite mucemanio mucini wa Nairobi na guthomithia muingi gutaukwo makiria megie murimu uyu mucemanio uria ukuruhanitie ataramu arwaru a murimu uyu hamwe na ahuraniri a ihoto cia muingi. Nyabra wa Muiruri ni gutuhaririria riboti ino. Mucemanio uyu ukihumbwo riri ni mithako ngurani ya kwigarika anyiti itemi mataririe muingi ni ukoragwo utataukiirwo na kinyi murimu wa Parkinson uria ugumagira meciria ma mundu ugacungereria mekiha kwaga hinya na uguo ciega cia mundu ikaga guthie ikahana tari na wathe ugatukania ndwari cia meciria toro mukiruku ruo na mathina mangi maingi ma mwiri. What we're doing here today is educating people. No, I am not an alcoholic. No, I am not a drug user. I like heroin and such things. This is how the condition presents. No, it's not uchawi or juju.
It's not demons. This is how the condition presents. Maugite mũrimũ wa Parkinson ni ũkoragwo na moritũ maingĩ kuona kaingĩ rĩrĩa wanyita mũndũ ni aikaraga gwa kahinda angĩgataũkwo ũndũ ũrĩa mendekithĩtie mũingĩ gũthomithio na makĩria arĩa me matũũra-inĩ. It's really emotionally draining because you don't understand half of it. You don't understand what's going on. Your person is stiff. They are not able to do whatever they used to do. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu Hansa Patel atarĩirie kinyagia rĩu kĩhumo kĩa mũrimũ wa Parkinson gĩtiũĩkaine no kaingĩ nĩ ũkuruhanagio na ndawa cia kũragaria na tũtambi. Nothing has been proved so far, but then there are clues to why. As far as I know, it's the pesticides, it's the atmosphere, but until something is proved, we can't say anything. Isaac Wahome ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ nĩ ateanĩirie wĩtĩkio wa andũ aingĩ atĩ mũrimũ ũyũ ũkanaga na ũkũrũ na oho nĩ aratarĩria imwe cia ndariri iria cikoragwo na mũrwaru wa mũrimũ ũyũ. Mostly is like rigidity or difficulty in moving, lack of facial expressions. Those symptoms that are associated, basically motor associated symptoms, are what we are looking for. From 60 years has been the commonest age group with Parkinson's disease, but now the age is shifting up to 40 years and even younger than that. Mũrimũ wa Parkinson thĩ ng'ima ũhutĩtie andũ milioni 8.5 na gũkũ bũrũri-inĩ ũragaga andũ 470 o mwaka. O arĩ kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe WHO. Ngiribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Na tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ thingatĩtwo kwaga gũteanĩria njĩra cia na hau kabere cia gwetha ndũmĩrĩri cia maũndũ matiganĩte na makĩria ciĩgiĩ gĩthomo thutha wa kumbũka makoretwo marorete igũrũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũtua matua maingĩ ma mĩtũrĩre yao. Rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya monanio ma mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na mathukuru ma mathomo ma igũrũ ikĩro-inĩ cia university na mathukuru-inĩ ma kothi cia moko. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi atinda monanio-inĩ macio na nĩwe tũraharĩrĩirie riboti ĩno. Kũgacĩra kwa ũkinyanĩria wa nenda-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuonekete kũhũthĩria Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ njĩra cia gwetha ndũmĩrĩri cia maũndũ matiganĩte, ũndũ ũrĩa ona thengia ũkorwo ũrĩ wa ũthii wa na mbere ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gũtua matua maingĩ ma mĩtũrĩre yao matekũnyitwo guoko nĩ mũndũ. Nĩ ikinya nyitĩte sector-inĩ ya gĩthomo monete ũrĩ ũgwati kũrĩ gĩkundi gĩkĩ makĩria rĩrĩa marabatara gũtua matua megiĩ rũciũ rwao. He bata wa gũkorwo na monanio ta maya tondũ maybe information ĩrĩa ũkuona in their social media ũrĩa ũkũ-interpret no magũtarĩrie makĩria ũwerewe na njĩra ĩngĩ ngũrani kando nayo ĩtarĩirio hau. And again, physical contact, you build rapport with them na magũtarĩrie makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya monanio ma gĩthomo kĩharo-inĩ kĩa Whispers taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, atabania na onania maroria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria wethi wa ndũmĩrĩri kuma kũrĩ honge iria marabatara ndũmĩrĩri ciao amu ti maũndũ mothe makoragwo manĩkĩtwo nenda-inĩ. Ona tũgĩthiaga mbere na tekinoronjĩ andũ matikariganĩrwo nĩ njĩra cia tene cia kwaranĩria. We need to build connection na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Tekinoronjĩ ona yokarĩ he maũndũ tũrabatara gwĩka ma moko matangĩkwo nĩ tekinoronjĩ. Gũtirĩ mũjenzi kana mũndũ mwĩthĩ ũtarĩ social media. Koguo export iria ciokanĩrĩirie andũ he mũrutwo wĩ kũndũ kũraihu atakũhota gũkinya kũ Nyĩrĩ. Koguo ũndũ ũrĩa angĩtũkinyĩra naguo nĩ gũkaha nĩ gũthiĩ social media-inĩ gũtwetha hau. Koguo it's very important export ici cikaheldwo andũ magoka ciarĩa me hakuhĩ na cikahota ku live stream social media-inĩ nĩguo arĩa me kũraihu makahota gũciamũkĩra. Monanio maya matanyĩte gũteithia arĩa marĩkĩtie mathomo kwĩgwatĩra kothi itiganĩte kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa thirikari ya Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra kothi nĩguo mekũrie. Nĩ wega kũrehagwo kĩndũ ta gĩkĩ tondũ wa mbere rĩu ta ũguo tuge mũndũ agĩte ta D kana D- rĩ noka gũkũ nĩ akota gũthomithio wega na kuonererio gacira kega na kuonio kosi iria angĩhota gwĩka na grade yake nĩguo ndakanauge grade yake nĩ yorire. Gĩthomo gĩtirĩ age na gĩthomo gĩtirĩ mũico na gĩthomo gĩcenjaga kuma mahinda kwa mahinda. Nĩkĩo tũmĩre njũke haha nĩgetha nyone university cirĩ gũkũ nĩkĩ iraheana marĩhagia atĩa na division nĩkĩ. Besides gũtarĩria andũ nĩ kũ mangĩona wĩra thaa ici nĩ harĩ nginya factor ĩyo ya rĩrĩ tweherie mentality ya kwĩra atĩ no nginya tũthome wĩra fulani no nginya njĩke BCom nĩgetha ngandĩkwo hana. Moko maya maku rĩ nĩ mabatiĩ magũthũkũmĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ,
Njita Kamau wa Mwangi. Na tukithi na mbere ni ati thukuru wa kothi cia moko wa Topmax ni witeteire kumana na ndeto ati ndukoretwo ukiheana mathomo matari mahitukie ni ruhonge rwa guthurima mathomo ma kothi cia moko ni Motivate. Murugamiriri wa thukuru uyu Jefitha Omeke augite kothi iria makoretwo magithomithania ni hitukie kuona igeranio ciothe maheagwo ni honge hitukie cia thirikari kwa muhiano NEC. Na oho ni maandikire TVET niguo kumahitukiria kothi makiria. Courses ambapo tunapeana, serikali inaingia ndani pande ya kupeana mtihani na vyeti aswa kutoka pande ya NEC. Lakini hizi courses za udaktari pande ya mtihani na certificates inapeanwa na TVET SIDAC. Utakuta kuna mwanafunzi amekuja anataka kufanya course fulani, lakini kulingana na ile matokeo yake ya form 4. So kama chuo pia tuko na jukumu ya kuelezea mwanafunzi ile course yenye imehitimishwa, vile vile course yenye amehitimu kama mwanafunzi kusoma. Ile kitu tumefanya, apply kwa TVET waangalie ikiwa tunahitimu ile malengo wameweka waweze kuhitimisha. Lakini kwa sasa pande ya aviation hizo courses zitahitimishwa. Kuna baadhi ya courses ambapo kama hiyo ya mortuary science ambapo wale wenye walikuwa wanaulizia walielekezwa wakaambiwa kwamba wanafaa kufanya course ya theater technology ambapo wanaendelea kusoma tunaendelea kupeana mafunzo. So kidogo hapo ndio kulikuwa na taswishi, lakini wanafunzi walielezwa kwamba nini haswa wanafaa kufanya kulingana na ile mafunzo wako nayo. Na tugicokereria aria maikaraga mikira-ini ya barabara gutarithia moritũ maria mamagumagira. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utusherera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Na tugithi na mbere ni ati aria maikaraga mikira-ini ya barabara makiri muci wa Nairobi ni makunguire muthi wao na njira ya mwanya kuona umuthi magire na kanya ga kuruga na gukenanira na atongoria matiganite makiria a kiama kia Jubilee toria Mwangi wa Shira aratariria family ici ni cigire na kanya ga gutariria maundu maria mageragira kuona na kwamukira utungata wa ugima wa mwiri ukoragwo ari undu murito ukurio irio na wikaro ikimagitira hinya. Umuthi ari muthenya wa gukungwira aria maikaraga mikira-ini ya barabara kiama kia Jubilee ni gikungwire muthenya uyu hamwe nao guku Nairobi niguo guteithia gutambia umenyo kuri muingi wa moritu maria family iria cikaraga mikira-ini ya barabara igeragira. Muthenya uyu aria maikaraga mikira-ini ya barabara ni magire na ihinda ria kwigangara na gukenerera, na oho ni magire na ihinda ria gutariria miturithe yao kuna miturithe yao ikoragwo iri ngurani na miturithe ya aria angi. Tunachujua sijui kama ni juu kama sisi watu wa citizen ya Kenya ama tunachojua ni kama watu wengine wa kukama. Sisi mimi naweza sema aje, mimi ni boy, mimi ni wa street. Naweza sema yenyewe government kama wanatusikia. Jamaa wacheni kututupilia mbali. Pia sisi tunahitaji hiyo miradi bado za wasee venye watu wanapatiana, yani wanapewa mtaani. Wagi wa motungata tama origitani ari umwe tu wa morito maria matunganaga namo. Those people in the street hawapatangi pads. Those people in the streets, they don't have maternity care. Akizaa mtoto anazalia hapo base. What is your say about it? And then mnasema mnataka kusaidia the girls' voice. Which girls' voice are you saying? If there's another woman outside there na anakosa food every day, ako pregnant, and to a very bad scenario, ako even in a HIV scenario. Kuna wasichana wako kwa street na wanafaa wasaidiwe. They should be given maternity free care. Sasa mtu akizaa lazima ajaze SHA. Does labor wait for SHA? Na kuona thirikari ya kaunti ya Nairobi ni ikoretwo ina mubango wa kumeheria ni maratariria morito maria mageragera moko-ini ma honge cia watho. Hakuna government imechukia street family kama hii. Because
Hakuna government tumwai kuwa nayo Kenya ikakuwa tinaweza chomea safara nguo zake kwa barabara ama wakachukua masafara. Juzi kumekuwa na msako ati governor anasema ati anataka kufagia street family Nairobi. Unawachukua wapeleke wapi? Kuna madamu mwingine miscarriage more than 3 times because waskari wanakuja wanamgonga akiwa kwa base. Every time we lose pregnancy because of that brutality. Wafatani muingie kuhinyiririo uhebirie family ici cikaraga mikira-ini ya barabara o ta andu aria angi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Mwangi wa Shira. Na tugithika kaunti-ini ya Kirinyaga ni ati arimi kaunti-ini ya Kirinyaga riu ni mahembeirie urimi wa kimerera uria matarahuthira dawa ona kana fataraitha ritanjira ya kuhimbiria urimi wa kinduire. Kuringana na Governor Anne Waiguru, thirikari ya kaunti no ikoretwo ikihura njeki arimi 400 kumahe mathomo ma urimi uyu niguo kuhurana na murimu ta wa cancer iria kuratuika ikoretwo icungiriirio ni chemicals iria irahuthika migunda-ini. Ndeto iria arimi mahembeirie na njira nene na guthondeka ikundi. Boni Wathuku no utuhariri riboti ino. Kaunti ya Kirinyaga ni ikurikanite hari urimi na namba nene ya arimi makihemberia urimi wa indo itiganite. Riu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikiruguria urimi wa kimerera na njira ya kuhe arimi mathomo hamwe na indo iria marabatarania. Kuringana na Gavana Waiguru, uhuthiri wa fataraitha hamwe na dawa imwe cia kuhuhira ni undu mwe ukoretwo ugicungiriria mirimu ta ya kansa. Waiguru ugite ati arimi makiria ma 400 kaunti-ini no ni mahembeirie urimi wa kimerera na niguo kuhurana na mirimu ino kuria mathondekete ikundi 14 cia arimi. Tutirenda gutumira chemicals okoro no to avoid ni undu turorete statistics je mwero wa statistics tuonete cancer rates cito ni irathie iguru muno. Minister wa urimi Dagitari John Gachara akihithuri ati handu-ini ha kuhuthira fataraitha riu arimi amwe ni mambitie kuhuthagira thumu wa mahiu na kuhuthagira njira ingi cia kuhurana na tutambi. Tuwi dawa cia urimi ni cia guteithiriria arimi aitu kugitira mimera itu na tutambi na mirimu, no riria etana huthika wega ni tuikaga ni koragwo yogwati mirine itu. No urimi uyu wa unduire nuratuteithirie kuhuthira indo iria turona micini. Henry Muriuki ni murimi kuma mwena wa Kimunya uria ukoretwo akirima urimi kuma mwaka-ini wa 2019 na akoretwo urimi-ini wa kimerera na kurima mboga muthemba wa papo na iria ugite ati ni irendekana na njira nene thoko-ini. Organic farming ni tuonete ni njega tondu kindu kia mbere ni irekira miri vinya ina resistant ya mirimu andu maria nutrition njega. Number 3, irisu cia organic ina demand muno injike value addition. Urimi wa kimerera no unyitete itemi nene hari kunyihia mahuthiro ma mbeca migunda-ini. Ti wega mundu kupuraga dawa ya ria vindi ciothe ona ni kuraga nginyagia tugunyo tumwe turia twagirwo ni gukorwo tugiteithiriria guthondeka urimi mwega. Riu ni ndatigire kurima na dawa nginyagia kabwani mungirora ngoretwo ngirima. Na mubango-ini wa arimi a nyanya, mboga na mbembe onao ni magunikite na mathomo maya na maria makoretwo mari ma uguni munene. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kimunya Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Na tugicokereria mathako ma tamu ya mbere ma secondary gutirigwo mwena wa Mombasa. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimu 0746 7456 kana utusherera wabici-ini umuthi ukenere discounts utagitigithia. Na tukiingira iharo-ini citu muthenya wa umuthi ni ati macindano ma givururi matami ya mbere ma mathukuru ma secondary maria marathiaga na mbere kaunti-ini ya Mombasa ni makinyite muthia umuthi thutha wa ngucanio cia final ya muthako uyu matiganite guthako muthenya wa umuthi. Muthako-ini wa gonya wa thaki 15 o mwena thukuru-ini wa Imwa na wa Vihiga ni utwirwo njorua thutha wa kuhota thukuru wa Kisii na point 14 gwa 3, naguo muthako-ini wa ikafu ya timu ya airitu ya
ya thukuru wa Butele ikihota timu ya thukuru ya Kaya Tawi na ikafu 76 kwa 53. Muthako-ini wa handball ya airetu timu ya Moi Girls Kamushinga ihotire St Joseph ya Kitari na point 24 wa 14. Naguo mwena-ini wa arume timu ya Kimilili ni ihotire gutetera gikombe kiria yaiyukirie mwaka-ini muthiru thutha wa kuhota Kamito gikiro-ini kia finals guku timu ya imwana ya Mushingu na ya airetu ya Tigoi ikihota gutetera gikombe kiria ciainukirie mwaka-ini muthiru muthako-ini wa hockey. Working hard, we found this place so hard for us to adapt. We only focused on our mental strength. We adapted with the weather and we realized it favored our side. Yes. Kwa miaka 22 iliyopita tumekuwa tukidhamini hii michezo kwa sababu ni fursa mzuri kupatia watoto wetu platform ya kushowcase talent yao ama talanta zao kwenye michezo mbalimbali. Hau niho tuko tugikira gaturumo mohoro maitu indi turacoka na gicunje kia muthia kia micii itu ngumo yake muno makire thini wa bũrũri witu wa Kenya yamenyekire na njira ya utarani na niki muthenya wa umuthi tukureheire mubunge mutumia kuma kaunti ya Kiambu Anne wa Muratha tukirora maundu matiganite megie atumia wona twacokereria tukona direct ya mwanya na kugundu gathi kuraya. Gaithe wa mwathani witu Jesu Kristo arogocwo tondu wa tha ciake nyingi ni atuhete muoyo mweru ni undu wa kuriukio kwa Jesu Kristo kuma gikuini. Kiumia giki tariki 13 wena mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Nego hingura mbirira ciao na niko maruta mbirira-ini niko mashokeria nyitanira na Reverend Daniel Getahi kuma kanitha wa CFF Don Home kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Mundu wothe utari witikio ndakenagia Ngai mahoya make ni magaga kugia na aja. Tukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenyethiria uigithia tene ni tene. One, imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigwa meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithindukiwe no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704000111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, 3rd floor, room number T7. Muciari, thomithia mwana waku kothi kumuteithia muturire-ini. Aberdare Technical College ni turagwitira April May 2025 intake. Twina diploma na certificate ari kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingi nyingi. Igeranio citu ni accredited, ni tukurumbuitie hari marihi ma bithi na twina hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana utucerere tauni ya Karatina na ningi no uhure 0726 507-444 kana 0736-507-444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. Haiya, ikoretwo ithabari nene na riu Mawega Labs Limited ni kinyetie miaka 20 ya gucenjia akombori ikamatua malengo. Ni turagucokeria ngatho we customer witu tondu we ni wotumite tukinye hau tugakiuga Ngai akurathime muno. Reke tugithie na mbere no nyitaniri mwega na wagura mugunda guku gwitu tugakuhe title. Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 3rd floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Planning
Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Katha cia mwanya muno makiri nitocokereria na gicunji kiria nyendete muno makiria kia micii itu muthenya wa umuthi kuria tukoragwo tukimulika maundu matiganite megie micii muthenya wa umuthi rimwe na rimwe thiini wa family ni ukoraga mutumia ni atonga kana hihi ni ingira wathani-ini kana hihi ni agia ngumo ukira muthuri wake afati gukorwa agitigira atia maundu mothe ni makorwo magikinyanira thiini wa mucii nike tugwiteire mutarani na ni mutumia mubunge kuma kuria kaunti ya Kiambu Anna wa Muratha. Karibu sana guku kwa Inooro TV. Asante. Wa mbere ni watigira gutarana? Asa ndatiga. Geithie mwiroreri niguo ndathomeire. Mwiroreri wa Inooro TV ni ngwenda gwitekia ati wamenyeire haha ngiaria maundu megie mucii tondu I'm a strong believer of family values. Na ndiri ndenda kweherera hau. Na kuja no ukorwo ukiario maundu maingi no ni njitikitie ati I'm a strong believer of family unit. Na family unit hinda riri na attack nene muno kuma na nja na generation iria ikuo thaici ni rabatara karugendo ga kunyita haria family kinyitio ni mwathani. Yes. Riria twekora thiini wa family mutumia ni arathimwo na ni arathimwo muno makiri gukira muthuri afati gukorwo ageikarania tena muthuri wake. Undu wa mbere ni ngwenda kwira mwiroreri witu uyu ndirariria wa Kenya na nja wa bururi tondu ningiona Inooro rigithia nginya thi yothe ni ngwenda kumwira mwiroreri ati ithui riria twakurire in the African culture wira wari mutumia muthuri agathie wira mutumia agaikara mucii arore ciana na arugi. No riria gwacenjirie na gwituika mutumia onake ni mwagara guthi guthukuma na ni mathiere guthukuma guti mundu wetire andu kamucemanio akimera ruto ni mwagara inywe riri riu guikara atia thutha uyu riu koguo uhoro ucio ni tuikite na ni ugite na uritu muingi muno thiini wa families andu makigeria ku adjust micii mingi muno yana tigano. Unfortunately emwe tiganagwo ni kindu twitaga ignorance o kurigwo tu uria magirwo ni guikarania. Number 1 ni kuri arume thiini wao mutumia atuika elevated either age bia kana age giti abatire hau iguru ni kuri arume matuika threatened fiu na kaigwa riu mutumia uyu ni akuni threatened na muona ti kwenda kwao ni influence ya aria matinda nao akero mani ate mutumia waku ari ate mama atukire manager wa fegi na ni kuri arume metikitie mutumia ndagikinya handu atakometwo nake this heka notion konanagia ta mutumia no muhaka huthike nigetha kinya haria arenda gukinya na kaundu kau andu ni mekwendwo macenjie makamenya gatumia ni mari values ni kuri atumia mekorete inde high hierarchies cia muturire na gutire handu maunire kona matwaritwo ni merit kugo no nyende ku encourage mundurume ura wina mutumia uria yambatirie nyambe encourage arume undu uyu umwe ati rona mutumia waku anjia kwambatira mu motivate tondu mutumia riria oya kwambatira atumia aingi ndikuga othe tono gukirika element kanini atumia aingi aria me mutwe ni mahotaga kuelevitithia family ciao no riu arume angi ni metunyukithagia nginya kirathimo kia mutumia maita maingi thina koragwo uri wao thina koragwo ari mutumia urambatira kana muthuri wina guoya ni ukoragwo miena yeri ki work no mahinda maingi arume ni matuika threatened tondu kachera tukite thiini wayo tukite mundurume ebere ya mutumia na agiathana rurira muthuri agikorire ati mutumia ararihwo musara maita 10 kana 15 makeri acoka akora ati ngari ria njega ni mutumia uragura ri ni kuri arume maiguaga magite confidence na mutumia ucio na kaigua ta igo yake itarahe kagitio yani he undu mundurume nda igo yake tuke massage na kaigua niwe munene thiini wa family na watumia angi makaga ugi tondu we mutumia ni wagirirwo kumenya ona Ngai agutwara level iyo kundu guku ni kuri mwene ugi uyu ri wa Murathari ni ugi uhana atia ni ugi wa kuhuthira meciria mukamenya atiriri money is not everything ni kuri atumia thaici ndironi ga comedy hahati thimu-ini ira kamwiritu akirwa atiriri ukipata mwanaume akona pesa ama aramena wachana na ama
akikuwa na pesa hiyo mambo mengine yote itakuja. And you know that hiyo ndio meciria ma ando ingi generation nini no ukoraga ono ngirora andu muturire-ini ungikaka research gaku wirorere andu ra mathia muturire-ini kwi mundu wi ofaga ona ndikahika itagite buroti itagite ngari ona kana kuhikania itagite ona kuhikania ira itagite angaki ndakinya hau niguo wikoraga wakinyoke yuria so hot tondu gwiciria ngaire obire andu matikanagie na horo cio wa kuiganira muno thiini wa thi riu kugo ndikoraga na watumia angi akinya kiwango kiu riu ndangitarika na atumia ni mekwendo maikaragio thi rimwe magataririo makerwa atiriri rimwe na arume igo yawe masanjagwo na kindu kinini muno so taru ni ukuigua mundu rakwira atiriri mutumia wina kirathi giake na status ciake na maundu macio manene no gakiigua we ndangirwo ni muthuri ndugira cai itondu wa kirathi muthuri uri ngiona ndakwira ndugira cai to hatiuma cai kana hatiuma murugi wa cai ona nenda guthima kana arai guthima niki na mukire wendo-ini ni arathima kana level yaku tondu arume ni maigua threatened wanje kwambatira ri ni enda kuigua kana uri mutumia uri ahikirie ubati ukamurugagira tucai ugeka maundu maria mutumia ekaga na kwa muhiano ugakora wi governor he maundu maingi muno magwetereire ta governor wa county kana ta murugamiriri wa handu maundu maya ma kuruga cai kuhura nguo bathi ni ukumaithirania riu ukanjuria riu tani umenye kana ona tawe ndi mutumia wi hau maundu-ini macio reka maundu macio no riu ni ndakinya handu rucio rucini ngaroka igongona rina rucio rucini ngaroka bunge ndauma bunge thi handu hangi andu akiabu ni magwetereire tukurite andu akiabu ni majeteire matirenda kumenya na wi haha umuthi na matirenda kumenya thaisi riu rucio taru rucio gugikia tha 3 andu akiabu gatha ni metereire makanyona kanitha kwao tukima support nigetha marugamie integrity ya muthurire riu unjire atiriri wa muratha urugire tha cigana riu ni ndenda gugikwira ngakwira atiriri mahinda uria murathie muci kwanyu na andu magatiga gwaka micii nengi tondu thina wa atumia ni gwakwa ndingikona ni gwakwa ndirĩ na mucie waku namba 1 njiraga atumia atiriri atumia ni tuciaga maundu maingi muno muturire-ini tukerana koguo ni turi maundu maingi tuwi maciagwo in common no atumia ni magirwo kumenya atiriri arume maticiaga nature yao ndiciaga koguo ndukanakire wicirie ati muthuri waku ati ni ahana muthuri wa ng'ania mahinda maingi matiranaga na matua kwirana ri meranaga kiundu heroic ikiundu ni ongerigwo na huragwo muthuri no kaigwa arabanga uria we ahuranaga the opposite ona ni kiundu kinene kuona njira nguhi ngiuga tari example utani ukaigwa atiriri atumia taru nyonete magithomithio atiriri ati mutumia ugakinya tene ukaruta muthuri goti ukamurugira riu ni ngoraga wakwa ona akinyire mbere yakwa no riu icio ha ni atiriri mucie waku ri muiguithanagiria atia na wewe mutumia ri wagirirwo ukorwo kimenya uria mundurume ombitwo wathoma uria mundurume ombitwo ri ndukendage kurehe maundu mahana mangi muthreaten atiriri wa muratha ni kuri athuri matetikagira gucenjia wahikirie mutumia waku mutumia wa nyumba na riu ri ni athige kiro kiu kingi muthuri utarenda gucenjia nake ri egwikara nake atia riu ri ni kuri gathuri githemba kiu na majority of them ni atwitaga narcissists ni akoragwo etikiti akuhikirie wi mutumia wa nyumba no ngikorwo wina kiheo kana wina talent degree cia kwenda kumenya ndatambura angiona ni akinya handu wa utigithia ginya wira uikare nyumba arume me a lot of insecurity arume moe mutumia kumanja ni akomuona ke mutumia kumanja ni obirwo mutumia riu arume acio miturire ni marituhagiria atumia miturire muno na majority of them unfortunately matituranagia tondu maundu mere ni mahapenaga kungikinya ni mundu wa muthemba ucio mutumia ucio itha akeherera kanona mutumia ucio na no akwira ithi muno tondu umuhingeire muturire iria ginya wahinga githuri giake riu ona ndahota kuiya no andu itu ni marabatara to understand atiriri number 1 niki hiki kihikagio mundu murahikania nake wahikia na wahikira ri wahikira u andu mahotaga gukomplimentana ni undu wa gukorwo mahikaniria arata ndukahikia nie kana uhike tutoni mwacemania hikira murata mundu mwindugu tondu mundu mwindugu ni muhotaga kwirana maundu riu haria makinya mamona ti kwirana mwiranaga ni mumerehaga ugakora riu hau twakinya ri ni ndirabatara kindu gitagwo support system ti tondu ndie kuruga no ni ndekora ndie na tha icio cia kuruga no rimwe ri ni ngoikara ngaruga gacai kana ona rimwe ukorwo na muthuri ucio ni arenda ukona arume ni mendaga guthima tariki kuheka example he muthenya umwe ndathurwo gitio gwo itaikarite muno ri
heidi murathokirio tuko akijira ati ni muhutu araigwa kuria ngima no ndeciria atiriri enda kuigua kana mundu atuika mwecimu ani arugagira muthuri ngima na kuthi kuruga ngima ri it cost me nothing tondu ndatuika mwecimu kana atuikire kindi wa muratho uria riu ni turabatara atiriri tukamenya atiriri exactly at this point how dakinya ri niki kiu ndatuika ni nguthio na mbere kuhe muthuri o gitio kana kumureka aikare position ine ya muthuri na ndimuhe gitio kiria gikia muthuri na indo iria cicitũ ri ndue ni citũ nake na irio ciake ri ndue ni ciake na ithuĩ atumia ahikia nyinyi manjira atiriri ciakwa tutikuneana tondu ndirenda arenda ndimune akombane nacio atiriri wa muratha ona ni ndikirio hau kuria hiki acio kumukia mbiriria ini ri kuria Cristiano ri muthuri ni obati gukorwa akiheana kindu gia kuria muci ciakwa ndiramunengera niki uramunengera tondu riri na kiu ni ngwenda cokani na riri hindi no ndina ingikorwo mutumia kana mutumia ngikorwo ena mbia gukira muthuri ri ni arabatara kuheo mbia ni muthuri wake cokani ndiciriciria undu wa mbere ngwenda kuga ati muthuri niwe wagirirwo ni kuheaga mutumia no umenye we mutumia kindu giothe kiria ki muci uyu kiwakagi mutumia wagirirwo ni ukamenya undu uyu umwe wheel kana kuguru kwa muturire wa muci o wothe gutwarithagio ni mutumia. An example, atumia aria manoiga ati ena mbeca cia chama na ni ahitha ni koruta ni athomithie ciana ukoro-ini waku ciana icio itigia muthuri arume matire rugu icio tikindu gia kugiria thiku ria arathi hindi yo iragia ma stress nginya ni ciana mino ni kwirugamia muturire wewe nyina wacio nduri hindi ugakoma toro kuguo ni we yenda pa guthinia no waregire kuruta mbeca iria wahithaga rungu rwa matirisi cia kiama nigetha muthuri astruggle athomithie ciana but at the end of the day ugakora ni wora safa kuguru kuria guthiururukagia muci ni kuguru kwa mutumia muthuri kana ara provide kana ara provide kuguru kwa mutumia ni kuo kumuvaga muci atumia ingi mangiari uhoro wa karura umuthi tigana generation yanyu na ma complication maingi ma muturire atumia ingi mangikurugamia makwire 80% of what their homes are niyo makoragwo ma contribute. Haya mundu gwitwo Jane arauria atiriri angikorwo muthuri ndarakorwo akiheana gia kuria muciri ni wake ni kuraringana na arega kuheana niki na ni gwenda mutumia ma understand atiriri ararega kuheana niki tariu umuthi nie hau nginyite ri no nguigua wega riria muratha aruta ithatu guo ithano anengera ngathondekwo njuiri ti tondu ndiuma no ni aigua ni arabatara kunengera kindu na nengera na kindu kiu na ndoya ni tondu riri undu wa mbere ni tuiguithani ni turoranite muturire tukona atiriri kiria gigiakwa ni giaku na kiria gigiaku ni giakwa thina uria wi haha riu ni matuku maria turatura ri ni dishonesty gakorwo atiriri riu atumia angi ni maraigua ruo muno tondu uthukumire no arume ni mari kaundu kau ga kufiru atiriri tariu arume ni mendete riri na ni ndathomithagia andu muno rira ndaruta wira guku mudrume muciri athiaga agokana ngari whichever car ametindika uguo yaingira compound ri akara mutumia uma wone ngari ira ndagura tumia akamwira atiriri ereko taguritwo ni arume ari angi akamicuthiriria no muthenya uyu ungi akaroka afisi agakora wakarura wakarura akamwira oh my god that is your car mudrume ucio aiguaga ni andu ta ni ndirenda na atumia ni magirwo ni gukorwo makimenya uguo niguo mudrume obito igo yake enda uikare kimasanjago akiguaga ni araigua kiundu kiega no nake nigetha akinyio hau ni kuri tuwe uria wona kiugo kia Ngai kiaragia ni uhoro wa ma mutumia ungihota go submit nake muthuri ahote gukwenda kabara kau ndigathiikaga. Haya ni twaririe uhoro athuri aya mauga atiriri gwako gutikagurwo kindu ati athuri ange njigua makiuga atiriri ni ndigiria nyama ngore ni mutumia ndigigira ngari ngore ni mutumia kwe maundu mangi mahituke ni mahinda tondu riu umuthi uyu ri ndungi expect ati riu muratha akorwo riu ngari ire ni ngigura riu tio we ngigura no icio ni atiriri ni to complimentana oguo kihiko gikoragwo tondu kihiko gikoragwo atiriri o amplify ga maundu ma mundu maria strong you amplify the strengths no gatiga ku amplify weakness riu haha naho twakinya handu ta haha ri nie ni ngamikaga shua atiriri ni unie rega an example nani nie ni ngamikaga shua de wajiko wa murathari haria ndirira mundu meet my husband muratha akorwo hana muthuri wa mwecimiwa ti akarugama
andu makarora bakoria atiri ucio ri muthuri wake itondu heka undu wa museti no muhaka ngakoro ndi very careful tondu riu muturire wakwa wi muingi-ini na andu ni mararora makona kuguo ni kuga atia rimwe ndirabatara arute mbeca anengere akagure nguo ni ndirabatara nie mwene no muthuri hau tareke turoe generation itu na muno makiria ithu turahika matuko maya riria ndakorwo ati ni nguthiria na mutirerika ni urume no huria ndaka kokera tiwe hiya witu riria nie ndirakorwo ati ndirakorwo ati ni ngukugurira nguo ngukugurira ngari ngunengere nine nie njakite ugukinjira niki urakindu mariko niki tondu wariri angikorwo ndireka maundu maria ubati gwika ri ona we nduike maria ubati gwika nduthie riko riu ubuthi ucio mwena guo ri niguo ugukinya maica riu haria makinyite maica haria makinyite ni atiriri haria tukinyite muturire-ini ri ni kuri maundu ma nature tutagacenjia ta riu ithuĩ turoraga atiriri generation itu umuthi uyu ri nie ndingi prefer ati muthuri riu athie akaruge ngima turudeka ciake cia kuruga ngima ri tuko tuhutira kwi tukue no ni ndagika yakwa ya kuruga ngima na ndimirute is faster na atumia ni twagirwo ni ku appreciate rekei tu appreciate na giatiriri twi maundu turathimirwo differently na twarathimirwo differently thina wanyu ni tondu ni murenda gwiciria atiriri ni kuri maundu mutumia atangika na ni kuri maundu mundurume atangika tariu muthi ni njugaga atiriri gutire hindi atumia hindi tungioya icembe ati macembe ati tukarugirwo ni arume twenje kaburi ya guthika mundu it can never happen no gukorio tutai na mitwe miega riu ithuĩ no muhaka tu make sure ni ithuĩ twaruga nigetha ya meke maundu maya giki cokie tukirikireria angikorwo muthuri ndari wira ri mutumia niwe wi wira ri mutumia fati kuma ha athie karuge na muthuri umwe nyumba angikorwo we no hoti ungi okay taru ungithima bururi maramena guku njari nja wa Kenya ungithima bururi maramena guku njari urie kiuria kiu na ndungiona nja tondu iratarwa atiriri tondu nie nyuma wira ri we ni we uma uruge na urore mwana no guku gwitu ri kwina migarurire ngi ya maundu ni kuri support systems ni turi na support systems cia gwika maundu na muthuri uyu ri ona kuruga kuu to ni kuri athuri makirugaga ri no umurehe tu a level angikurugira thina witu ni atiriri ni abakarura let me tell you listen and listen good nie ndingituika ni ndirathukuma nguhumbe ngurihira thitima njoke ngukorage haha ukiona TV there is a way ogirehe mood mugirehana na mundu na nikyo ngwirire mari your friend nigetha mukarehana kaundu karugendo karia mwathiire gakamukinya handu mwena forum ya kwaraniria thina wa thaici wa generation ino yanyu ri ni ya guthimanwo hinya who is outdoing who marriage is not about outshining it is not about competition it is about compliments ni wanyita hau ni compliment dio kana thuri mena bia ni matuiguagira tha onao especially mahinda-ini maya ndakorogirwo tugi horo na ndona message cigana na ndumiriri cigana na kure mwena wa YouTube twendete wa muratha mutarani aya nituko tukiuga horo tuko tukiuga horo ni tukirikireria ni ngwenda gucokia ngatho na ndirikanie generation ino itu iguku nginya no ngiretwo majenzi te maririkanie kihiko rira andu mahikania it's not about competition ni go complimentana ukaingira haria uhuthu wa mundu uri ona kono wa bia ukaingira hau nawe haingirwo we waingirirwo hau wambatirio tiga ku abuse mundu ucio tondu kwanza mutumia ungimo abuse ni mundu rume no wagiru kumenya mutumia arikania nawe ona ndacoka kwihugura koguo ka space kau akuhega kukuhega gitio ri ona we kamenyerere ona we muthuri mutumia akuhega space kamenyerere tiga kwenda guka abuse ni ngatho muno makiria ndukireke njuge ati rucio ni muthenya munene wa andu arika ritu na generation ino yukite tugi celebrate kuria gathaithi gutire mundu wa marika maitu gutoi gathaithi kwaya ikiina kwi bathi umite itagwo mihango kana ni wiriga kumomoka na riu rucio ni turathi kumateithia gukiria kanitha ucio ringi akenya arika riakwa ni mahotete ku identify na kaundu kau na rucio gacaria kwaya ya gathaithi utuhurire rwimbo rumwe akenya maririkana gathaithi kwaya yekaga ucio tucemanie kuo andu agithunguri andu aikino tu support ni gatho tumana mubugi mutumia kuma kure mwana wake abu wa muratha uria twamumenyire na njira yotarania riothe matwika kunyandikira kumagia producer uria twikaraga nake thina tugashira mundu gwetwo Karo Kenyuga Mwaura ni gatho muno makiri Elijah gatho arothe kamera ni gatho haha no tukwo tugikira gaturumo tafarire ya muthenya wa umuthi te kuriganirwo ni editor muthenya wa umuthi Harun ni gatho ni njitaga wakarura wanyetu mutauri na njira yashiko ni Liz Wangare ngina mbere na kwirora Inoro TV.
no njugete ko nyendete ni kundakagira na ndakagira tondu ri ni andegire muthenya ucio ndingienda guteithio ndekererio kana shatter every window till it's all blown away. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndiumenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo kia John Njenga Njuguna kana Laban kumana na andwari ya kahinda karaya. Ni muru wa mutigaire Gerard Njuguna Kihogo na Jacinta Jeria Makwa Village, Shania Location Gatundu North. Ni muthuri wa Ruse Mwendia Njuguna. Ni ithe wa Judith Njeri, Flora wa Betty, James Njuguna na Joseph Njagi. Aciaranirwo na atigaire Arisi Ngonyo, Alphonse Boro, Hana Duta, Gathuru Njuguna, Joseph Jao, Patrick Muiruri, Nyokabi Njuguna na Magdalene Wanja na muru wa ithe na angi aingi. Ni ciarawe wa Richard Brownlee na Hajira Njenga, ni guka wa Marcus Brownlee na Natari Mwendia. Mwiri kwa Montezuma Funeral Home. Kavati wa keri mweri 15 uyu wena mahoya na mathiko maromere gwake mucii Makwa Village. John Njenga Njuguna kana Laban koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Margaret wa Ngari Kariuki. Ni mwari wa mutigaire Josiah wa Ndue na Grace Muthoni. Ni mutumia wa mutigaire Gabriel Kariuki Mungura. Ni nyina wa Edward Koigi na Tabitha wa Norway, Mary Jerry na Rafael Kafado wa UN, Susan Muthoni na mutigaire Mugane Jojo wa Kafete, Joseph Dongona wa Jiro wa USA, Aris wa Boina Ole Eva Baken wa Norway, wa Ndue Kariuki na Jane Waithera, Johnny Gwenyi, Moses Kariuki na Lilian Njeri na mutigaire James Njuguna. Aciaranirwo na mutigaire Gwenyi wa Jiro, Bagara, Karaja, Njoki na Njeri. Ni step sister wa Eunice wa Boi. Kuracemanio kwa Mungura o muthenya. Mwiri ukautuke Yuri Faro Hospital Mochari, bypass wa 3 mweri 16 uyu wena thaa 2. Mahoya na mathiko marumire kwao Kairi kwa Mungura. Margaret wa Ngari Kariuki koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Peterson Muriuki Kimotho wa 2NK Sacco wa Kamatu Village Tumutumu Location Mathira West Nyeri County. Ni murio wa atigaire Wilson Kigotho na Sheomithu Wangu. Ni muthuri wa Margaret wa Irimo. Ni ithe wa Jacqueline Njeri Githinji, mutigaire Kigotho na Josephine, Elda Nelson na Faith na Sheomithu na Steve. Aciaranirwo na mutigaire Maina, Jane, Elda Francis, John, mutigaire Mase, mutigaire Fantas, Winfred, Joseph, Georgina, Elda Charles Githui. Arari guka wa aingi. Mwiri ukarutwo Jamii Hospital Mochari. Wa keri mweri 15 uyu wena thaa 2. Igongona ni kanitha-ini wa Ngũngũrũ PCA Church ithenya thutha hurukio gwake mucii Kamatu Village. Peterson Muriuki Kimotho koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Gerard Maina Ngonyi wa PCA Mwireri Church na Nyuki Parish kiria kionekanire tariki 8 mweri uyu wa kana mwaka uyu. Ni muthuri wa Florence Gathigia Maina na ni ithe wa Mary Lilian kana wa Kuria wa Kamuru, Pastor Samuel Ngonyi wa Mombasa, Terry Nyawira, Yudia Dofi na Abigail Nyaguthie. Ni ici ciarawe wa Robert Kamau Kuria, Margaret Gisho wa Mombatha. Ni muthoniwe wa Robert Kamau na Margaret Njeri. Aciaranirwo na mutigaire Jotham wa Mbogo, mutigaire Ferdinand Kariuki, Yudia Dofi, Nelius Wanjiko, mutigaire Grant Muigwa, Joyfrey Mureithi na Gladys Wangui. Ni guka wa Jessica, Kimani, Wendy, Juanita, Latimo, Tiffany, Agnes,
Gerard, Kimberly, Sydney, Amandla, Keisha na Ami. Nĩatigaga cukuru gake Janali. Mwĩrĩ ũkarutwo na Nyuki Cottage Hospital wakerĩ tariki 15 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ, na mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Katheri na Nyuki. Hurũka thayũ, Gerard Maina Ngonyi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mzee Julius Gitonga Karundu arikie na Nyuki nĩ mũthuri wa Ruthu wa Moyo, nĩ ithe wa Alfred Mwangi na mũtigaire Susan Gathigia, nĩ guka wa Wangari na Kĩhara wa Moyo Stephanie Gitonga Zipina angĩ maciaranĩirwo na Tabitha wa Maitha, mũtigaire Mũrĩithi Margaret Wanja na mũtigaire Macharia. Kũracemanio gwake rikie akarutwo na Nyuki Cottage Home Jumaine mweri 15 ũyũ wena thaa 2 ahurukio gwake na Nyuki. Timotheo wa kerĩ mũrango wa 4 mũhari wa 7 nginya wa 8. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega na ihenya rĩakwa